Inete nero amwe magaga na kitojie mwino yo namuhesha agikama karibu sana ora matuko ni mega madikwirega tutiregaine onoko turuta wira session imwe tutiregaine maithanga tuonaga rira ndiara hokai no ukire hindi yoroka guku tondu na ni Saturday na Sunday ngoragwo itari guku no ngagicokeria Ngai ngatho ni kuona mwanake witu no arungarite na no arathie wega gwitwo wa hianyo na no araraiha uhoro ucio wa kuraiha niguo kina ni hokiere na tugagicokeria Ngai ngatho karibu sana wa mbere tugicokeria Ngai ngatho bururi witu wina mbura na hindi ria kwaura bururi-ini ni gukoragwo gukionekana kwina matanya ma gukorwo bururi ukihunia na koguo no turagieterera andu mari migunda gutigirira ni makihanda indo iria cihandagwo icigo-ini ciao na ni gwakigia na manyeni ma kuigana koguo angikorwo kwina mutu nyeni mundu aingira mugunda ni arona kwina materere marakimera ku uguo na koguo tukuingira thiguku turi andu ahunu no gwetha cia mutu ndui tene cabaci nicio cia kiugaga no na riu no ciugaga thiguku itari cabaci iri koragwo onaga problem kanini tinginyaneru na riu andu maragietha makiuga economy ndiramatwara wega maretha kiria makaria ni ngukui kana ni kaburi kiri kuringana na kiria gagiko kiri muhuko angi ukiamukire ngeithi kuma kwa muthe kuria kirwara mena wa Kadesi maranjirire ngugeithie muno na nakia ngugugu matongoretio ni mundu ugwitwo Chege wa Kanyara na mundu ugwitwo Bebeto maranjirire ndakuona ngugeithie na makiria ngeithie baratha yothe njoke njuge na thutha wa gucera ri ni kuri na maundu maragia bururi kana maragieka maratuma andu magieke bururi-ini na muno ni kuingihite cieko cia wiki nai uici wa uici wa indo itiganite ukaigua amwe kinyanita kwananga mundu aroka gwaku kiugo agatema maguru meri ma thutha ma ndegwa yaku na akamitiga no ni akua nyama iyo ungiagoka agagukua nguku ciothe kiaga kigima ni ona kiria kiramakia andu ni ati nguku yo ndinagamba ona ha na ndunaigua ona ki riu koguo level ya uici ni ambatirite njuga ihoragwo dawa ya kiria ya tutambi riu ngwiciria ni kiundu ta kiu koguo no tuge ti kana mathina me bururi-ini kana ni kirathie na mbere no ka uici ni kambatirite muno na nderwo ngugeithie ni mundu gwitwo Alex wa Jamii ageitheka muno maitho ma bururi. Good morning korothe wa hianyu wega muno turanitwo no ndikuigua kuria mwena twana na ngagutumira message ngakigua sandi kuria mucigocete muno koguo tobe tucokerie Ngai ngatho ni rwa kiho kia muoyo na gutukinyaniria muthenya wa muthe na gukorwo ni tuoka haha na ni twakena kuigua tugena tuiguite kuma kuria Gatanga wa Kadesi ni atugeithia aliokuo twakebea no tuthiete wega ni kuria Kiambu ni mugeithitio ni mundu gwitwo Richard kana etagwo itho wa Mwai manatawa kwa muno na muthuri manatawa kwa etagwo Karanja wa UN aranjira ndimuririe mundu ukuheka gitio muno muthuri gwitwo Maina wa Kamanda aturaga ku Maina wa Kamanda nderigite kugo etagwo Kaundu kugo Karanja wa kuria UN aranjira akiumiria akiuge undu he mundu witite baratha next week Tuesday muthuri ukuheka githio muno witagwo Duncan Gicohu wa Mbui Dani akoragwo na kambuni etagwo GTech Structures haria 24/7 Kiambu ni contractor ya gwira contractor mwenjui tagi ya limiti ya andu aria gamatagi ya limiti ndagithomete muno ndaraki graduate next week kuria Technical University of Kenya thiini wa andu aria akoragwo areka nyamu egwitwo Bachelors of Quantity Surveying thiini wa andu aria njiguaga ndani njigua andu ingi muno ati ni he mundu wari na first class honors na andu riu ni ndiragire na murata wakwa wina first class honors njui 1 on 1 twakimenyerire second class honors upper division riu first class honors ndio ndioneka goro uguo mundu gwitwo Duncan wa Mbui Gicohu enayo riu koguo ni akimwita graduation next week Tuesday niguo maka graduate soke aiga heka jamu mugiro maharia senior members after graduation kageithio ni mundu gwitwo Thang'wa wa kuria Yara na mundu gwitwo Itho Ashiru kuria Rioki wa hianyu bururi uyu we maundu maingi muno mekikaga na he maundu maingi tore ndaigua mugithoma magatheti na gukiario makumakia mundu kaundu karia very interesting kiumia kiu ni atiri thirikari ya bururi uyu ina mubango naguo na mubango ule naguo ni waregirwo kuria US no kiragwo kuria South Africa thirikari ni irabanga uria ng'ombe citu na mahiu maitu meguthecwo
hena mubango hena mwitagwo Bill Gates Foundation irenda riu hemena mubango wa ukagutheca mahiu maitu bururi mugima. Kindu kia mbere kurerwo ni atiriri uhoro ucio kiharwo ni thirikari ni ati ng'ombe he kindu kimwe kiratuma ithukie riera ati uthuru wa ng'ombe wina githina kinaguo ni urarehe uhoro wa global warming na emit gases itari njega koguo he gacindano kuratuika atiriri ni iguthecwo mahiu mothe ma bururi uyu matige guthuri uria mathuragia na ndiuka ni gases ikinyihanyihia kana ki riu twagite priority hau niho tukinyetie bururi ati maundu maria tukorwo tukiaria uhoro wa moi niwira tugutheca mahiu ati matige ku emit gases icio na kwanja kuratuika kindu kiuru ni ndiuka maki mau mehucoka mayo kiandu-ini tondu riu I mean bururi uyu ni turabatara gucoka magomano-ini ma njira ndiuka ni ngai twakitiirie kana niki tondu maundu maria tureciria turenda gwika ni maundu matai na njira. Program iyo ndia proposed kure US na US makirega kure South Africa Ramaphosa ni aregire nyamu iyo tondu ndigwiciria as it is kana as it were thaici hena problem twina nene ya mahiu tigaru ni mahiu kurengwo maguru meri mathutha gwika marajuga tutire na mirimu iyo tunjuga ati turabatara ati a mass vaccination no ngera handu haretwo ni thirikari ino yenda kindu mass vaccination ka kindu takiu umenye hau he gituiku kironeka riu ngera riu program to yenda kurura out bururi mugima riu he handu haroneka gituiku tatareke gucokia thutha hanini mubango no aragirwo US. Yes, mahiu mare me US ni mare me Kenya ni mariko maingi ni mare me US koguo kuria no aregirwo na South Africa. Of course you expect South Africa na gukwena mahiu maingi mena mahiu maingi tondu kuto kimbotaga mburi kuma ko so kuria niko kwena mahiu maingi no ndo kurutithio wira Kenya Kenya kuria kwena mahiu manini kwena mahiu manini na guku angigwiciria ndiuka ni indo iria ng'ombe citu iraria uthuru wacio wina thina niguo kuratuika cia rugongo irega tutige na macio cia ugu cia Nairobi ni ikiria nginya plastic na igagitura Mutonya. Yes. Karibu sana. Asante sana. Good morning. Good morning. Ndimukenu muno ni gukuona. Ndakena muna. Ona ria muico wari baratha tutiari nawe. By the way, ko twereka ina gatene. Muno. Ona igugithikagiriria o Juma na ngaigua uri ukuona no uratindika wega. Thank you. Na asante sana ni gukorwo tukaribisha goko kwa baratha. Ndimukenu muno ngeithi nyingi muno kuma kuri itura ria kuria gwitu Nderi, City of Angels. Nderi ndikire kuria ward ya Siguna. Gicigo kia ubunge gia Kikuyu. Oh yes. Na andu akau ni ega na methayo na turi arathime ni gabura kau gakoretwo gakiura na twaikena na twagicokia ngatho gikamania gweta ati riu December ndigwikorwo inditu muno tondu riu at least ni uriumaga hau njoko na tuthukuma konaga kabici waga icio ciothe ni ukuona terere na maundu mangi maingi koguo ni turagikena na tugecokeria mwathani ngatho ni tondu wa kiheo giki kia mbura ni wageithio muno ni baratha ya kuria mwena wa Kino ya muthuri wetagwo Njoroge haria Asbury Baba Shop baratha ingi haria Universal Kahuhu etongoretio ni mundu wetagwo Njuguna wa Mukawa acio maingiraga oni thaa ciothe baratha ingi kuria itura ria Gesha tongoragio ni mundu gwitwo ya Toma na Njire mundu wetagwo Ng'ang'a wa Mjomba akoragwo hau rucini tene ni ukoragwo chief wipo wa baratha iyo haria Habonga Nderi ha Mithikiri maranjira meoni Shushaina za Gikuyu haria Mugumo-ini meoni hawaria Kamango baratha iyo ni itongoretio ni Charisma Sharia na kansela wa Mumbe na wakiri murata wakwa wetagwo Matifa tungataga rutaga wira kuria Ndagureti na umite gicigo kia ubunge gia Kinangop kuria kwa murata wa Mheshimiwa Ikonya wetagwo Mwaniki Kwenya ria wa muthuri Ndoinuke na ni ukuhoro wiki akore agikorwo njega no ndatuika disappointed hanini tondu ni ndi shabik munene muno wa mubira niendete muno mubira wa maguru kumenya ona nikio twakiri na tournament yakiri nene muno kuria gwitu ya Bishop Kiengei na Raha Premium no riu ni ndatuika disappointed ni tondu wa timu ito ya mubira ya maguru ya Harambee Stars tondu riu timu ito ya mubira ri ni turaremirwo ni guqualify AFCON ya 2025 kuria mwena wa Morocco tipuru irari huthu irari na timu ya Zimbabwe, timu ya Namibia, timu ya Cameroon. Ndiragiziria Cameroon no igituguthe tondu ni gikoretwo makiwe mubira kwa kahinda kanene thini wa Africa na thini wa thi. No Namibia na Zimbabwe ri cia turemera ha tondu nini ndireciiragia ni turaina opportunity njega ya gukorwo tugiqualify 2025 twetereire gukorwo ati ni tukuhost hamwe na Uganda na Tanzania mwaka wa 2027 tournament ino ya AFCON riu kwa mutino ni ati
mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ma Uganda na Tanzania nĩ maraqualifyire AFCON. Kũrĩa ũgĩthiĩ nenda-inĩ gũtirĩ andũ manyũrũrĩtio. Kwanja nĩ bũrũri wa Tanzania maratũnyũrũria o hĩndĩ, maratwĩra twĩreciragia atĩ kwaria gĩthũngũ wega nĩkuo gũgũtũma tũqualify gũthiĩ Morocco. Gĩthũngũ nĩkĩo kĩhũra mũbira. Matũtindĩkĩte mũno atĩ gĩthũngũ nĩkĩo kĩhũraga mũbira. Rĩu ningĩ nĩwona nĩ twaremwo. No ũgĩcoka ũrore na especially twarie ũhoro wa mũbira tondũ kahinda-inĩ gaka nĩguo ithurano cia FKF cirathiĩ na mbere. Nĩ tũronire nĩ mararĩkirie kuma kũrĩa constituency level, marathiĩ nginya county level na marakorwo magĩthurana, na thaa ici marorete gũthurana kũrĩa level ya national kũrĩa ũrona Hussein na Mariga me mwena ũmwe magĩcindana na squad ĩno ĩngĩ ya andũ arĩa maragĩcindana nao. Na koguo kahinda gaka tũreciria ũhoro wa mogarũrũku marĩa magwĩkwo mũbira-inĩ. Gwĩciria nĩ wega twĩcirie ũhoro wa timu itũ ya bũrũri, tondũ ndimenyaga nĩkĩ twĩkaga wega twakinya under 17, under 19, under 20, no twathiĩ gũkinya rĩu national team ya Harambee Stars tugakorwo tugĩthiĩ thĩ mũno. Tarĩu nĩ tũrakinyĩte nginya finals ya under 19 cia Sekafa, na ũkona timu ĩyo nĩ yeka wega, ũkona athaki ega na tũmwana tũtũ tũroirwo tuothe na twa under 15 tũrathiĩ nginya na mabũrũri ma nanja gũthakĩra kũu mwena wa Spain na maũndũ marĩa mangĩ, harĩa tũramenyire andũ ta Hilary Kibet, Adrian Kibet, tũramenya tũmwana ta Mwaura, you know, very young guys who are doing very well. No rĩu twakinya rĩu national team ndimenyaga mwana icio kana nĩ kwaga ciaga kũheo opportunity ka gũthiaga atĩa. No rĩu ona tournament-inĩ ĩno yothe kĩndũ kĩrĩa ndĩrathomire nĩ atĩ home and away hatirĩ handũ tũrathakĩire mũbira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. In fact, tarĩu mũbira wa Namibia ũrĩa tũrathakire ira, na nĩ ithuĩ tũrarĩ host team, tũrathakĩire South Africa, kũndũ gũtarĩ nginya mafans, kũndũ gũtarĩ kĩ. Rĩu ndikiũĩ kana nĩ procedure kana nĩ kaũndũ karagĩbangwo by design atĩ bũrũri witũ ndũgagĩkorwo progress na mbere, kana ithuĩ twĩkinyĩte hau atĩ nginya infrastructure cia gũthakĩra mũbira ũcio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtirĩ. Tondũ you would not understand how bũrũri ta Kenya ũkoretwo ũkĩgana ũrĩa kana ũkĩrahĩra ũrĩa atĩ tũkoretwo twĩna ũkũru mũnene, tũkũrĩte na njĩra nene thĩinĩ wa Africa, atĩ nĩ ithuĩ atĩ bũrũri ũrĩa ũroragwo atĩ ũkĩciria ũhoro wa Africa wambaga gwĩciria ũhoro wa Kenya ũrĩa nĩgetha atĩ nĩwe positionĩte wega, ũcoke wĩigue atĩ tũtingĩhota kũhost mũbira na mũbira wa tournament. Tiga rĩu ĩno rĩu tũgetereire ya 2027 mũbira wa tournament teno atĩ tũtingĩhota gũkorwo atĩ tũkĩhost national team itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo mũno nĩgetha ona ihoru rĩrĩ rĩtwehere, tondũ kana tũkĩkorwo tũkiuga atĩ rĩu kaũndũ karĩa tũgĩtigĩirwo twĩ ta bũrũri ũyũ no mahenya na hatirĩ mũthako ũngĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩconcentrate naguo. All right, thank you. Ngirikaria mũtonya hau nĩ twandikĩrĩirwo atĩ Kenya tũtirĩ na kĩharo kĩngĩthakĩrwo. Koguo mwere ciothe tũriganĩrwo. FIFA nĩ maigire atĩ tũtirĩ na kĩharo kĩna standard ya gũthakĩra mĩbira, nĩkĩo tũrakorwo tũkĩhostwo mabũrũri mangĩ. That is how sad it is. Ũhoro ũcio ũngĩ wa hianyo wĩgiĩ mathako rĩ, maita maingĩ wega uma na mũciĩ. Kũngĩkorwo kwĩna mathĩna mau nĩ makuagwo nĩ timũ. Rĩu no tũkorwo twĩna problem. Andũ marĩa hoti matihota gũthaka. Njoke njũrie mũtonya atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩkĩte tondũ arekunĩka. Korethwo njagĩrĩte mũno tondũ rĩu haha arorio kaĩ ũmũthĩ karĩ kĩarehitha. Ũkorwo mũhũre mbara mũciĩ, ũkorwo na nguraro na no kwaria araria nĩ wega kũmwona wholesome. Wakiri karibu sana. Ona ndirĩga gũkuona ngũcio nĩ ũikarĩte ũtokĩte baratha. It's been a while. Gũthikagĩrĩria maita marĩa maingĩ. Thank you. Ndakena mũno kũigua mũtonya ndarĩ gũkũ last Wednesday. Nyambire kwĩhitha tondũ kũrĩ maũndũ matũgwetaga gũkũ akamba agatweherera. No reke njuge atĩ tũkenete nĩ gũkorwo gũkũ ndathikĩrĩria ũrĩa aroiga ũhoro wa mathako. Na mathako I'm sure ahianya nĩ ũkoragwo mwena-inĩ ũcio mũno. Nĩ kaũndũ very serious bũrũri-inĩ ũyũ. All round ona tiga maya ma football. Onogera mathako tarau kũrĩ atumia the disabled mararĩ, I think it was in Germany. Maratũrĩte kũu matarĩ na ũteithio, marateithagio nĩ the Kenyans there. Imagine bũrũri ũgoka gũkũ gũthaka gũkũ ũkagona ũteithagio nĩ andũ arĩa marĩ gũkũ. It's a very unfortunate kind of a situation. No hatikĩrĩ thĩna nĩ tũrĩthondeka maũndũ maya. Reke nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya, mwena wa Mahiga, mwena wa Mũnyange kũrĩa, mwena ũyũ wa
Karima Shiga iria-inĩ kũu guothe nĩ arata aingĩ mũno na ndararĩ kuo last week na maratũgeithia mũno marauga ngeithanie maranjie ngeithie Gatonye na Baratha no mũndũ ngũkĩgeithia ciakinyĩra hiana ikinyire Gatonye na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mbura na tũkaraigua tũrathimĩtwo tũkenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ gũkũ tũkĩarĩrĩria tugaga atĩ twagĩrĩirwo mũno nĩ gũkorwo tũikarĩire haha no tũkaga kũrehe voice ya andũ arĩa aingĩ mũno matũthikagĩrĩria arĩa matarĩ gũkũ ũhoro ũcio wa AFCON ndĩrathikĩrĩria nĩ buataga president maigana na Africa na othe they are very happy with their countries othe makenete mũno congratulate team yao ũrĩa ya succeed ndiũĩ gũkũ na mũbira. Let me say this, mũbira no mwaka twambire gwĩciria nginya ũrĩa tũrĩ ũthondekera gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kwarĩ timu ciarĩ gũkũ ũguo ciarĩ rĩtwa na timu cingĩa producaga the next generation ya athaki no nĩ tũkoragwo tũrĩ twatĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ mathako ihenya rĩkoragwo rĩrĩa mwena ũyũ mũbira ũkoragwo thakagĩrwo mwena ũyũ ũngĩ mathako megiĩ maĩ mathakagĩrwo mwena ũyũ ũngĩ ona hihi mathako ma gũtega thamaki mathakagĩrwo mwena ũngĩ hau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria hianya atĩrĩrĩ how can we make bũrũri wothe gũkoragwo every talent o harĩ erĩ kana ĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Mahiga kana ĩ mwena wa Murang'a kana ĩ gwa Gĩkama kana ĩ kũrĩa kũngĩ it can be harvested no ĩgĩrwo harĩa talent iyo ĩrĩ no ĩkorwo ĩgĩthondeka tarĩu no kadeno ĩhanyũka 100 meters ĩtagwo Omanyara no amũĩ for long time twatwete twĩcirĩtie bũrũri witũ ndũngĩ produce 100 meters sprinter na no acokire oke na akĩyumĩria na agĩsucceed wega mũno every talent matters nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩrwo o harĩa hothe ĩrĩ. Alright, haya reke twanjie Baratha na ngwenda tũkorwo tũkĩanjia na ndeto ĩgiĩ kanitha kuma weekend he maũndũ makoretwo magĩkĩhanĩka he ũrũmwe wa mabishofu akathoreki makoretwo magĩkĩaria na makorirwo makĩmũrĩka thirikari thutha ũcio kona ateti nao nĩmarakorwo makĩingĩrĩra ũrũmwe wa mabishofu a Catholic mũthenya wa Monday naguo no mũthenya wa Sunday naguo Ruto he handũ athiĩte mena gavana wa gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Soweto na magĩtiga maruta mbia na gwĩtuĩka mũthenya wa Jumatatũ mbia icio ciringi milioni 5.6 nĩ igũcokio 5.6 million na mũcokia kana mũheani wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ mũndũ gwĩtwo Archbishop wa gũkũ Nairobi etagwo Anyolo ona korwo gĩtuĩka tirita rĩa mbere ũkorwo agĩcokia na hetwo ciringi milioni 4 mwaka wa 2019 cia kũgũra ngari akiuga icokio ndacioire ikĩheanwo kanitha makinya marĩa koretwo kĩoya magokorwo ikĩmũrĩka thirikari nĩ mũkuona tarĩ gũcokete harĩa yagĩrĩ kana harĩa yarĩ no ririkane kanitha no yakorirwo ĩkĩhũthĩka kana no yakorirwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mũno nĩgetha thirikari ĩno ĩkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa wathani twaje na wakiri kajuga te bana ahianyu ni no gakorwo ngĩambĩrĩria Baratha na topic ĩno President William Ruto athire akiruta mbeca cigana haha Soweto arutire 5.6 ciarĩ cia imwe ciarutagirwo nginya kwaya kwaya 300 kwaya kĩo 300 kuicia nĩ aiguĩte kenete mũno itigani hau no ciragĩcokirio na agĩtũmana icio that was 5.6 agĩcoka agĩtũmana 5 million cina deputy president mwena wa Kirinyaga na she describe what offering no offering ĩrĩa ũthia waikia harĩa kĩondo-inĩ ona koragwo mũndũ matimenya nĩkĩ waruta unyitete ũgũkuri no ĩno nĩ offering imwe ya rũgamirio harĩa mbere gũkirwo offering ndĩgirĩtio nĩ thirikari na ndĩgirĩtio nĩ watho nĩ gũkirwo watho ũrĩa ũgirĩtie aruti wĩra thirikari gũkorwo magĩka donations harambe no ĩno offering ĩkĩanĩrĩrwo harĩa mbere nĩkĩrwo nĩ milioni 5 na ciakwa milioni 2 na andũ magĩigua magĩkenete mũno na rĩu icio cia Kirinyaga tũtikĩkaire iracokio kana nĩ igũcokio ici cia Soweto nĩcio twĩrĩtwo nĩ igũcokio hihi nĩ njokie ndaigua andũ makĩdebate kana nĩ njokie kana ti njokie kana nĩ igũcokio no reke tuge atĩ nĩgetha tũthiĩ hau the most important point nĩ atĩrĩrĩ kanitha nĩyo ya teithĩrĩria thirikari no gũikarĩra gĩtĩ o kanitha ĩyo nĩyo ĩracoka rĩu ĩkarora thutha ĩkarora ona tiga ũhoro ũyũ wa mbeca ona mĩario ĩngĩ makoretwo marĩtie wiki 2-3 4 thiru magakorwo makĩona atĩrĩrĩ harĩa twatwarire mũingĩ-rĩ tiho twathiaga kana tiho twerĩirwo kana ona tiho makinyire kanitha yenyewe ĩkambĩrĩria gwĩcokia thutha na reke tũkiuga ũhoro wa kanitha ndiũ tũkoragwo ka tũkiuga ũhoro wa bishop tarĩu niĩ kanitha wakwa ngiuga ũhoro wa kanitha wakwa nĩ nginya niĩ tondũ pastor witũ ndagĩkorwo nĩwe kanitha wiki tuonaga ũhoro wa kanitha as a whole as an institution tuge atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ
twerire muingi uria ungi wa bururi ati tukugera njira ino na riu ni ithuĩ tũrageria gucoka na thutha kuria tuomire kuria twathiaga ni kaundu very important to ni kaundu karonania atiriri ati kanitha ni irarora ikona makinya maria yakinyire mathari mega na igecokia ria ndirario thaya ndiracemanie na Bishop Maiga no na kamucemanio turari na manjiragia atiriri onao ni marona ni reverence a ACK majiraga onao ni marona makona atiriri makinya maria makinyukirie na magitwara andu ti makinya mari mega koguo kanitha ni gwicokera irecokera na ni kaundu very important igakorwo ikimenya atiriri haria twatwaraga andu tiho twagirwo ni gukorwo tukimatwara na njira iria twamatwarire hihi ni twamahingiricire kanitha yagirwo ni gukorwo iri institution ino irera andu atiriri thurai thirikari iria mukuona njega iria iraririria maundu manyu na mikakati miega yanyu mwicagurire na muthikiririe atongoria othe na candidates aria othe mekumwarira mwicagurire mundu uria mukuigwa mwega no ti kuhura fed ni wikori kanitha cia curagia mbica kuria haria mbere altar-ini na ndungi question yakoragwo iria campaign fiu hau niho mathire na makihingirica andu na niho marambiria gucoka thutha tukoga atiriri makinya mamwe makinyukitie ni mega kana ni horo wa kwambiria gucokia mbeca that is the first step andu ni maroga mucokie nginyaria mwaheirwo 2022 1990s na kou we are not going back that way haha marializira ati ni makinyire makinya maria matari mega niho magiriro ni gukorwo magicorrect bururi na makinya macio ni very important gukorwo magitwarithia andu na njira iria njega makorwo makira andu atiriri nitwamuhingiricire rekei tucokie roi mukaro rekei tucoke haria twagirwo ni gukorwo tukigera it is a very good step, it is very positive na kanitha wa Catholic ni waheana very good direction ni kaundu kagirwo ni gukorwo gakiemirated ni makanitha maria mangi nginya ona eno yaheirwo milioni 5 kuria mwena wa Kirinyaga agirwo ni gukorwo gicirio horo muno wa mbeca icio tondu ri andu muingi ni urona no karora no ni hari kinya handu gutwike atiriri kanitha eno oria mwatwirire ri ni hamurenda gutucokia ningi tugerere haria mwatutwarire mwaka-ini wa 2022 so it's a very good step I support it. All right maitho ma bururi thank you bona hienyo reke ngwire maundu maigana na wa mbere haha turi na haha tukinyite andu amwe ma contribute na njira nene muno gutukinyia haha tukinyite ni kanitha kanitha ni arutire wari munene muno wa kupromote thirikari ino na kanitha ni twamionire igitikira kuoya iheo nyingi muno hingo ya campaign kanitha ndekeno turi tondu niwega twerene ma tondu kanitha nawe kinyite handu ha kwira andu ma wa mbere njokirie kanitha ngatho ni ndu and especially the Catholic Church ire tongoretie horo uyu no rikane nginya Catholic Church matanokai hena tongoria ngi a kanitha turete makiambia kwaria ni kuririkana Teresia Wairimu ni ambiria akiaria ni kuririkana mundu gwitwo Apostle Kimani William wa kuria Naikuru ni ambite akiaria na itoiguite tungatiri igana na makiaria in fact tungatiri ni mambitie gucoka hau wa home yariga hakwirira kiria kiratuma tungatiri inje kanitha ici nini mage gukorwo makiaria ni tondu thirikari ino ni wikaine uri raruta wira ni wa ku intimidate andu ni mundu na kanitha nini ni ukuhingirwo ungithaka unjigeria kwaria ni kiorona makirete ti ati matire na mwario no ici nene ta Catholic na PCA na ACK no re mundi kuhinga ndera kuga ati kanitha ikinyite handu igekunya moni igekunya gutu ndege turikania uria twera hone ya mami wikunya witurikanie ndi kurealize mahitia maria yekire tukinjira tukirehe thirikari ino makirealize atiriri taribu reke go example niki kiratuma Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo that popular aratuika popular uguo niki na aimire tukimurumaga na tukirijia kumuruma as aima gutiri ndungi ari eka na aimire tukimurumaga no ru niwe twendete muno ni tondu wa riri turaririkana umoria tuheire ni ukurikana kiruga makaiga atiriri kanitha murareherwo mbeca cia waganu ni ukurika nginya tuga atiriri mbeca cia rutwo damu-ini igubatie andu manyue mai ni ukurika ciugo icio nicigo cia Uhuru Muigai Kenyatta we mwenye wajuga atiriri mbeca cia kimware na guku mbia icio ciaiywo mwareherwo kanitha-ini na tuga andu aria o amaga mbere ni ateti na rifaga hingo ya campaign ajuga acio marakomera mbeca kanitha-ini acio nio magatuma muhe na kuria maramutwara matiramutwara njira iria njega riu andu ni marializite atiriri etitheru uria tweragwo tari horo wama etitheru tari guteo twateagwo etitheru kai twahingicirwo kanitha gacoka karialize undu ungi ni hagire na disconnect nene muno ya andu na kanitha kai fine andu ni amafomete kanitha but akigena disconnect between andu aria mahunjagirio na aria mahunjagiria na ndakwira atiriri thaici ona ndukahenio ni mundu
kanitha hingo ĩrĩa koya mũrũgamo rĩngĩ wa mũteti fulani nĩgetigithũkania na acirika ayo na gũtirĩ hingo ĩngĩ rĩngĩ andũ magetĩkĩra kana raia getĩkĩra kwĩrwo nĩ kanitha ũrĩa ĩgwĩka in terms of gũthura andũ arĩa mabatiĩ kana andũ arĩa ateti arĩa marũgamĩte marĩko maigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 22 yugaga atĩrĩrĩ Derek anniversary but it's in Proverbs 22 atĩ the rich ruleth over the poor and a borrower is a slave of the lender atĩ mũkombi nĩ ngombo ya mũkomberi kĩrĩa kĩratũma wone kanitha gĩtwarĩrwo iheo ici nĩgetha injĩrio thirĩ-inĩ nĩgetha magucagie na tũrori nĩgetha rĩke atĩrĩrĩ ũngĩheo kĩndũ nĩ mũndũ kana mũndũ angĩkũhe kĩheo ndũngĩhota kũmũhũra rĩu kuguo indo ici irarehwo nĩgetha rĩrĩ kanitha igĩrĩrwo thirĩ wa gũtetera thirikari kana wa gũkira kuguo rĩrĩa kanitha gwĩtĩkĩra kuoya iheo ici ũmenye nĩ thirĩ waigĩrĩrwo kana wohwo kĩana ũguo atĩ ndũngĩhota gũcoka ningĩ ũrũgame ũkastigĩtie andũ arĩa na tũcoke tũyũrie kĩndũ kĩngĩ very important mbia ici mũndũ ũgwĩtwo Wahianyũ ciumaga kũ tell me ndatũranie kĩndũ kĩmwe haha na nĩ tũraigire ndeto cia guoya tũtige president aheandire ciringi milioni 5 gũkũ Nairobi agĩcoka agĩtũma mũnini wake ũyũ wake wa gwĩthurĩra bilioni 5 cio nĩ 10 icio nĩ milioni 10 president arĩhagwo mbeca cigana mweri ũmwe milioni 2 2 million ona ciĩta 2 million na allowances na andũ ũguo aheanire mũcara wa mĩaka 5 wa mĩeri 5 is that what you want to tell me at the president aheanire mũcara wa mĩeri 5 mũthenya ũmwe na ndũkanjĩre atĩrĩrĩ atĩ ici nĩ mbeca cia matumbĩ kana ngũkũ hapana mũndũ ũgwĩtwo Kindiki aheanire milioni 2 ona nĩ andĩte mũcara wa mbere wa deputy president by the way bado ona thikũ ici apero leigĩrĩtio wega na nĩaratũmĩte Beti Mũrathi na milioni mathiko na nĩatũmanĩte na milioni atũma Beti haya nawe mwenye nĩaruta ciringi milioni 2 I mean we Kenyans let us not be fooled ici mbeca tũkĩaria ũhoro wa ici mbeca cia mũcara wa mũndũ ici nĩ mbeca irutĩtwo handũ na irarehwo nĩgetha kanitha wĩigĩrĩrwo thirĩ ingĩhoya kanitha mũtigetĩkĩre mbeca ici njoke ndirikanie kanitha nĩwe tũbundithagia atĩrĩrĩ na haha nĩho nyendaga kanitha ĩmenye kanitha nĩwe tũbundithagia ũhoro wa kwĩhoka Ngai ũcio mũtũra muoyo ũrĩa mũheani wa indo ciothe koguo thahabu na betha ciheanagwo nĩ Ngai nyũmba ĩno mũrenda gwaka ya mũtungatĩri na indo iria mũrenda gwĩka ithe ti inyuĩ mũtwĩraga twĩhoke Ngai ũrĩa mũnene na nĩ tũkĩmwĩhoke twĩ ithuothe tũtige kwĩhoka kĩ mbeca cia teti twĩhoke Ngai ũyũ nĩ egũtũmĩra ithuĩ na atũhe mawĩra na maũndũ tũngĩka ndũĩ nĩ wega twĩke atĩ twĩrane ma tondũ kanitha nĩwe tũbundithĩtie kwĩhoka Ngai ona inyuĩ mwĩhokei Ngai tigai kwĩhoka andũ aya marenda kũmũikia irima-inĩ. Alright, wakamia tũthi kwĩ mũtonya ndagĩka ĩmwe tureke kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Tupande by 1 Acre Fund arĩa marakũhe mweke wa kwĩyandĩkithia nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩheo ngombo cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku na ngombo ici nĩ gũtũma ũkorwo ũkĩhota kũhingia mabataro maku mũrĩmi ta kũgũra mbegũ, bataraitha, indo cia ũrĩmi o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku no akorwo ũgĩthiĩ na mbere ũtegũkorwo ũgĩtindĩkwo kĩmũhuko. No ho mwega makĩria nĩ atĩ Tupande nĩ maheanaga ũgitĩri wa mĩmera gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi rĩera rĩacenjia ndũnakorwo wĩna hathara na gĩkorwo wĩna ngombo ndagĩka ĩno Tupande marakũririkania ũmĩrĩhe na ihenya kana ũmĩrĩhe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kuongererwo mbia kana mũigana wa ngombo ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩheo. Kwĩyandĩkithia ũndũ mũno horo makĩria ũbatara gũcera thĩinĩ wa nduka o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ waria na agent kana representative wao. Tupande, your partner in farming success. Mekayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Okay, reke tũcokererie na ngũgĩ tũtehe mũtonya. Ena mũndũ aria atĩrĩrĩ maitho ma bũrũri ndũkũigua ta hihi mũhunjia angĩkiuga nĩ mahoya make nĩ magĩcokio. Gũtirĩ reke ngwĩre maũndũ mahoya macokio. Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ ũiyagwo bilioni 2 o mũthenya na gĩtũra mbeca icio nĩcio mũrareherwo kĩgongona-inĩ icio iratũmwo Beti na ici marathiĩ kũruta mbeca icio nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ
nä mbeca itarä theru tondå ndakuria honestly å njä re atä rä milioni 10 tondå rwaruta milioni 10 må thenya å mwe wenda kå njä ra nä mbeca iria å rä ithä tie ngå kå kana matumbä kana må cara waku korwo må cara wa mä eri 5 because rä u no nginya tå ngä ranama å coke ngå ririkania å ndå mwe Kindiki Kithure the president aigire atä rä atä ici å yå nä må hothi na må hothi wa president nä milioni 5 wakwa nä milioni 2 awä ta må hothi kwita muhothi ona tungirora mawatho tiga watho wa bururi uria utongoragia kanitha ungirora thiini wa mathayo 6 kuma kamahari kemwe nginya 4 mariko maraiga atiriri reke nginya guoko kuorio gutikamenye uria guoko kuo motho gweka tondu nie Ngai uria wi hitho-ini ni ndikurathimagira ki utheri-ini riu njikorwo nginya guoko kuranirira nginya guoko kuria kuraheana kuranirira nginya mbutu ikaigua na kikaigua maranirira nginya musumari maranirira nginya musumari bin gutithiaga guo Mutonya. Thank you muno wahianyu. Muthungu igaga power upholds vacuum. Na kuhana uguo ri vacuum ino kanitha irageria kuihuria gwa kahinda gaka ni ria bunge iremetwo ni gukorwo ikiihuria. Uyu niguo wira uria wagirwo ni gukorwo ukirutwo ni bunge ya bururi na bunge ya senate. Methiini aria methiini wa opposition. Mugambo ucio gukorwo ati ni uhotomete ri niho riu vacancy yo yukirite. He hindi vacancy irari na judiciary. Na judiciary gwa kahinda ironeka ikiruta wira mwega muno. Judiciary ahana ta yathie kuhotoma ri na majia kuhana ta executive yajia kugia na hinya iguru wa judiciary ri kuragia anake na airitu tuteciragia ona ni mafuataga siasa kana ni mafuataga maundu maria mekekaga thiini wa bururi uyu mao muthenya kuroka andu metagwo Gen Z yatindika bururi uyu yaria maundu nginya ithui enyewe aria riu tungiuga millennials na aria kurakuru nginya gutukira tutari tweciria no matuike kana makorwo makiaddresswo na Gen Z yatutwarithia na njira njega na kahinda karia yanyitirira ni wona mugaruruku maria makorwo magika riu nayo kanitha riu ni yanyita mwaro na kanitha matongoretio ni Catholic bishops so abeto macokerie ngatho ni kuoya murugamo uria maroire na ndiracoka ndiraigua riu kuma hau ni ndironire tariu moderator wa kanitha uria ni thiaga wa PCA mundu gwitwo mutungatiri Thego Mutahi akiaria uhoro ucio na kenyita baru ahujia fathers Catholic ndiracoka ndiraigua mundu gwitwo Ole Sapit na kene ararutire ndumiriri na kanitha wa ACK urathie na mbere hiya ya Pentecost no mage kwaria muno tondu aige kanitha cio ni kanitha kiumbe na kanitha iria ciheagwo marua ni thirikari koguo maita maingi ni moy mangituika kwanirira na kwaria mugambo ucio wao maniriire hihi tondu marua mao no matuike revoked na ni uramenya thirikari ino na intimidations uria irakorwo ikiruta wira koguo no ni njui mena uhoro uyu ni manyitiriire murugamo uyu na njira nene muno ungimathikiriria nginya makiaria intimidations iria maraheo cia nginya ati kihunjio kia kiumia ati ukorwo kiheana mbere uguthi kuhunjia ki kana ati ukiaria ukakoraga hena andu a intelligence me haria sifwe haria nerenda kuigua renda kwira andu atia ungirora intimidations iria kanitha ikoretwo igitindikwo nayo no understand niki aigia Pentecost matararia no aya akanitha ici mainstream na twari uhoro wa kanitha ta wa Catholic uguo makorwo makiruga makanitha ta wa ACK kanitha wa AIC kanitha wa ACK acio matire no ndungi matire na budi tiga kuruga makahinda-ini gaka na kuruga makanya-ini gaka garekereirio ni opposition already umuthi uyu ni wona a few days I think ona ni thiku igiri kana ni thiku imwe kuma hindi iria PS othe turonire ma sign performance contract umuthi uyu ngathiti ni umuthi maraiga positions cia PS ciothe ni ta cie vacant andu mathi makaihurie na makorwo macoketie maratathi mao by December mweri 4 uguo ni gukwira atia ati already opposition riu ni hindi irenda ku entrench thiini wa thirikari koguo kanitha ingikorwo ati ndigukorwo ikioya murugamo murumu wa maundu maria marekeka thiini wa bururi ni kuga maundu marikikaga na andu othe magakorwo ati hatiri na mugambo mangikorwo makiaria ni uraiguire mundu ta Bishop Muheri agiukirirwo na njira na ndie nikimuonagira Bishop Muheri by the way every other time kanitha yatuika ni yakwaria Bishop Muheri niwe ukoragwo wa mbere riu ni maronire ritwa ringi ria kuingiria riu ni maraingiria ritwa ria Bishop Philip Anyolo no tumacokerie ngatho tondu wa gwitikira kwaga gukoma mwena umwe na thirikari hindi ria thirikari irehia hindi ria meka wega ni merwo ni meka wega hindi ria mandikari muna na meka maundu maria mangi na manjia gutwarithia maundu ma affordable housing ni turi meraga ni meka wega no mahitia in the same breath metikire tukameraga atiriri haha mutirathie wega mathi taru ni urathikiririe nginya president akiaria araugire ni turamenya economy ya bururi ukahinda-ini gaka ndikoretwo igithie wega
no nĩ tũrageria gũthondeka. Ũguo nĩ kuga atĩa we mwenyewe nĩ aramba kũ admit atĩrĩrĩ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũrĩa onake mwenyewe ũrĩa mwenyewe eranĩire magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mathiĩte kana harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte. Na koguo mũndũ wa gũcoka gũka rĩu baadaye gũtwĩra atĩ maũndũ nĩ marathiĩ wega tũkire economy nĩ irakũra. Ndaiguire Professor Kindiki agĩtwĩra atĩ 2.7% inflation ũndũ ũtarĩ wonekanga mĩaka 17 mĩthiru. Ũkarigwo nginya statistics ici araruta kũ. Njĩtĩkanie na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharu mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro augire atĩ angĩkorwo economy nĩ irathiĩ wega na andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makirĩte rĩ, then andũ aya mũingĩ ũyũ mũratongoria nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmwĩra economy nĩ irathiĩ wega. Koguo mũrũgamo wa kanitha kahinda-inĩ gaka nĩ wa bata na magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka encouraged mathiĩ na mbere. He maũndũ merĩ njĩtigĩrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ, na maũndũ maya merĩ nĩ siasa na wĩtĩkio. Macio nĩmo maũndũ marĩa makuaga andũ na njĩra ĩrĩa nene mũno na makuagĩra andũ hakiri na njĩra ĩrĩa nene mũno. Atĩ wĩtĩkio kwĩna mũndũ na nĩ ũronire nginya gũkũ he mũthenya ũngĩ Shakahola andũ tondũ wa wĩtĩkio na kũhunjĩrio kiugo kĩmũgarũ magathiĩ ũgatuĩka nginya mũndũ nĩ arafast nginya gũkua. Siasa nacio nĩ ũronire nginya bũrũri wa US, bũrũri mũgima wĩna democracy ya makĩria ma mĩaka magana, andũ mabuatanĩte maga split to almost the last person. Atĩ bũrũri ũraikia kura makĩria akwĩ milioni 150 ũraigua mara split magatigana na kura na gap nini mũno. Maũndũ macio merĩ mangĩtuĩka nĩ makũnyitanĩra atĩ wĩtĩkio andũ a kanitha makorwo me mwena ũmwe na andũ a thirikari tũngĩkorwo twĩ hatĩka-inĩ mũno. Koguo kanitha nĩ thiĩ na mbere na mũrũgamo ũcio, we encourage them, na ũguo mareka nĩguo kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Nginya arĩa me opposition magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũgama kanya-inĩ kau makamenya wĩra wao na magacokerera wĩra wao. Alright, wakamire turikie na Gĩkama Kenya mbegũririkanie we mũrĩmi Tupande by 1 Acre Fund marakuhe mweke wa kwĩyandĩkithia nĩgetha ũhote gũkorwo kĩheo ngombo cia gũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi waku. Korwo nĩ woete ngombo ndagĩka ĩno ũkaririkanio nĩ Tupande ũkorwo kĩmĩrĩha nĩgetha ũkorwo kĩongererwo mbia iria ũngĩkorwo kĩheo irĩ ta ngombo. Gĩcere thĩinĩ wa nduka o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe na waranĩrie na agent kana representative wao. Mheshimiwa Gĩkama, ndeto ĩno ĩgiĩ kanitha we ũramĩona namna gani? Nyanjĩrĩrie na kuga toima haha nĩguo kwaririo nĩ Mark Bishop kanitha wa Catholic. Koguo twatigire ũhoro ũcio tarĩ mwarie na kuma hau hwaini ũcio ndigwĩciria kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yambĩrĩirie kũruta wĩra kana yaingĩrire wathani-inĩ nĩ marĩ marekereria ndũmĩrĩri cia gũkĩrĩra ũndũ ta iria ciarekereirio hwaini ũcio. Ministry ya Health, Majority Leader, kinya wabici ya IG ciothe gũtirĩte erirwo react kuonania ũrĩa andũ aya maugire rĩ nĩ wahutirie thirikari na njĩra nene, andũ materĩgĩrĩire no naguo rĩ nĩ wahutirie mũingĩ wa Kenya harĩa ũrĩ. Koguo kanitha ũyũ waririe tarĩ mũingĩ ũra address andũ megwĩtwo thirikari. Tondũ thirikari rĩ o toguo waigua Mheshimiwa Mũtonyo auga rĩ ũngĩrora statistics ya Kenya Bureau of Standards ĩtagwo Kenya Bureau of Statistics iraiga iraiga inflation 2.7 kana garama ya utoro 2.7. Koguo ũngĩrora dynamics icio no andũ aya nĩ maiganĩrĩte ũrĩa kũhana arĩa megwĩtwo thirikari. No naguo mũingĩ rĩ nĩ ũrera kinya atongoria ao a makanitha atĩrĩrĩ ti gũtheke. Na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora kanitha father ũyũ rĩ tũthiĩ na kanitha wa Catholic, father ũyũ rĩ kana mũthuri ũyũ wa kĩrĩra rĩ catechist ũyũ wa kĩrĩra rĩ no ũthiaga kũrĩ andũ mathiko ũhiki. Koguo nĩ athikagĩrĩria ground gũkĩra we wĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gũkĩra we majority leader. Koguo ũgĩka ũrĩa ũreka kana ũkĩreact ũrĩa ũrareact amba wĩyũria atĩrĩrĩ ũguo father arauga nĩ ũhoro wa ma. Rĩu tigana na bishop tondũ bishop anjĩrĩirie level ĩngĩ haha igũrũ no father nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ rĩ gũtheke kũhana ũũ. Mũtaratara ũyũ wa gĩthomo rĩ wĩna ga problem. Mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ndũraingĩra na wega. Mũtaratara ũyũ ũngĩ na ũyũ rĩ a Kenya marauga ũũ no. Rĩu ũyũ warĩ mũgambo wa ashirika a kanitha wa Catholic marũgamĩrĩirwo nĩ mabishofu mao. Mwacoka mwoka kũmokĩrĩra ũtukũ ũmwe tũkĩrĩkia Thursday tũkĩmokĩrĩra wega. Friday rĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ agĩthiĩ university ya kanitha wa Catholic na akĩaddress andũ acio. Naguo Saturday rĩ agĩthiĩ igongona rĩa gũkunũra bishop wa kanitha wa Catholic
no wanyita koguo kuringana na niĩ kiundu giki nĩ kinya nĩ kĩainainiria mũtongoria wa bũrũri to an extent that I have to go no mũhaka thiĩ ni address issue ĩno tondũ wake kanitha wa Kathoreki nĩ thirikari kĩũmbe yambĩtie harĩa haitũ Gatanga ĩgakinya kũrĩa Itari Roma no wanyita bũrũri mũgima Afrika ng'ima na kũrĩa kũngĩ guothe koguo ti kanitha ũngĩenyenyia wĩ thirikari ĩmwe nĩ kanitha wĩ kũndũ guothe so nĩ kanitha wagĩrĩirwo nĩ kũhandwo na njĩra yagĩrĩire agĩthiĩ kũrĩa rĩ rĩu ithe kũrĩa ndakĩma address kũrĩa ndangĩahotire ku address kanitha wa Kathoreki tondũ akorire acirika koguo ndarĩirie mabishofu arĩirie acirika a kanitha ũcio arĩa mokĩte igongona rĩa ordination ya bishop akĩaria rĩ akĩigua mũgambo wa uria bishop maraugaga matumitwo ni acio riu athie kwaria cia affordable agakirwo uria mabishop maraugaga athie kwaria cia cina cangania kugera Embu thibitari one uria raruta wira ri agakirwo uria ureritwo ni mabishop ko ni uratuthikiriria ri niguo turakwira umuthi koguo kiumia kigima ri ni aririo wega kuma haria level ya kibishop harurukite kinya arakinyira mucirika wa kanitha ucio agikiuga atiriri naguo muthenya wa rucio ari Sunday ni ngetha kuria ngathie kanitha koguo kanitha ucio tigwitwo etitwo niguo wethirwo niguo athie kanitha niguo igite no wanyita niguo athie kanitha na ndireciria governor wa guku ni agitwikire involved thiini wa gugiethera mutongoria wa bururi kuria akaroka kanitha ungithie kanitha ni wonaga mathina riu no wone kwaya ina uniform itari njega ukidonate icio ni cia kwaya riu thina uria tukoragwo twina guo tatongoria ri no muhaka tuge ni cigana donation no korwo ni augire ni ndagura nguo cia kwaya utegutinda ukiuga ri ingiari undu ungi no ha wacoka wauga ni ugwakira father wa bishop aria maragukagirira na ora mokirira ona nie ndi bishop wa father ucio no mwaka ndimwe ndugetikire kuhakwo ndoro ni tondu ni turaugite o uri twitikire o hau hange tutigukiriki alright tuko tugicokeria thutha mohoro ma thaa ithatũ mitambo-inĩ ya kameme kamege gatho cia mwanya no kuririkania *496# wona wa hinya *496# ukorwo ina mweke ukorwo gicagura ithandũkũ rimwe ukorwo kinukia mbeca o nginya ciringi 300. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Twathurire thirikari ĩno na tuokĩrĩte rũcinĩ tene mũno tukiuga maũndũ marĩa mothe matwĩrire nĩ megũtuĩka gũtũhingĩria. Juzi ndaũndire mutumia mũritũ bara ĩno ngarama yothe ya thibitarĩ nĩ kwatuĩkire ndehe to kwatuĩkie mahĩtia nĩ makwa no ni ndarwa mahĩtia ti makwa. Kinya he ng'ombe ya mbere nĩyo gatumia ga korona haha akora nĩ gathĩnje na gakarutwo magũrũ ma thutha aika ikũrũka akora ĩrĩa kamaga onayo ĩkĩtwo ota ũguo. Oma uigiririku no shaba aikari akia huko Kieni gokaya wongerereku wa ũici wa mahiũ mĩciĩ-inĩ yao na Vice Chancellor wa Moi University yarahũngwo mahũri-inĩ kamĩtĩ ya EACC ũmũthĩ. Kuma Flamingo nginya Kivubini nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nakuru Town East kũrĩa ratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.3 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Aikari a itũra rĩa Kĩahuko mwena wa Kĩawara gĩcigo mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marakaya kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na ũmwe wa aikari a itũra waranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a na njĩra thimũ arauga aici aya makoretwo makĩmaiya ngũkũ oro ũndũ ũmwe na mbũri ciao
riu makihoya honge cia ugitiri kumateithiriria kuhukia wekinaĩ ũcio. Na uria wendeirio nguku akiuga mundu uria wamwendeirie na tugithi tukiriboti borithi no tukiheo OB number tugicokerio nguku uria twakorire na nguku twamukorire na nguku imwe akirwo aguturiha nguku icio ingi igiri uguo ni atucokeirie nguku ithatu no ndatwirire mundu uria wekire ati uria wamwendeirie nguku Saturday ringi yarumireire ya mweri 9 ngioka ngikuo nguku iria ciothe ciatigarite na ngicoka borithi na ngiriboti uhoro ucio na makianjia gubuatirira magioka makihuragwo kwa mbica no kuma hau gutire riboti ingi nyitite itura riri ni tuthinitio nguku citu ni cihitwo gutire mundu urarithia nguku mburi citu ni cihitwo na mundu uria uraiya nguku ni twacokire kumumenya tondu waria wa itura riri na namba yake nginya thaa ici no iraingira no borithi matiratuteithia tondu ko mena wendi wa gututeithia mangire maratraki na mbeo mamenye kuri ari na matuhe kihoto gitu. Vice Chancellor wa thukuru wa Moi University Isaac Koskei nĩ atanyĩtwo kũhũngwo mahũri ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ngukumio EACC agĩkuruhanio na ngukumio ya kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.2 thukuru-inĩ ũcio. Koskei arahũngwo mahũri thutha maabitha angĩ atatũ thukuru-inĩ ũyũ kũhũngwo mahũri onao magĩkuruhanio na ngukumio ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana ĩcũngĩrĩirie thukuru ũyũ gwĩkora mũtondo-inĩ wa gũthinĩkana. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo na wagagu wa kana mathomo nĩ megũcokereria kũrũmĩrĩra ndũgamano ya aruti a wĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩthegete kwa ihinda na gũcũngĩrĩria Moi University kũhingwo kwa ihinda. Though the situation right now really it's burning us, and for now I'm not sure when will I graduate. But as things goes by, it's now 2 months since the academic calendar started. We have not even entered lecture rooms. We have not had any session with the lecturers. It's just devastating, frustrating. The government needs to clear with all our dues so that we continue. We calculated from our end. We realized that staff are owed 8.6 billion. Ikinya rĩa kanitha wa Gatoreki rĩa gũcokia mbeca iria kanitha wa Soweto wĩrĩga kũheo nĩ mũtongoria wa bũrũri na gavana wa Nairobi mũthenya wa Kiumia nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ atungatĩri a makanitha ngũrani hamwe na mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Naivasha wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Makiaria na Kameme Kayuka Mũingĩ atungatĩri a makanitha matiganĩte kuma mwena wa Naivasha arĩa nĩ Paul Buthia, George Warũĩ na Paul Matheri nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa kanitha wa Gatoreki rĩa kũhũndũra kĩgĩna kĩrĩa kanitha wa Gatoreki wa Soweto wĩrĩga kũheo mũthenya wa Kiumia kĩa mũigana wa ciringi mirioni 2.8 makiuga mbeca icio ciaheanirwo nĩguo kanitha ndũgathiĩ na mbere kũruta mahĩtia thirikari. Rũcio gũtuĩkana wa gũthika andũ marwarĩte makaga ndawa na nĩ ruo runene mũno kuona mũndũ kana mũtongoria kana atongoria maheana mbeca kiwango kĩigana ũna gĩkĩrĩte mũcara wao. Tũkoria atĩrĩrĩ, he mũtangĩteithia thĩni, he mũtangĩteithia andũ arĩa mena mathĩna, tiganai na kanitha wĩna wĩra wa kũruta na mwĩtĩkĩre tũmũrute mahĩtia. Na ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria anyu a kĩroho na tũrenda kwĩra thirikari na andũ arĩa maroka kanitha-inĩ mwĩna thĩna wa kĩroho. Ũyũ nĩyo njĩra ĩmwe ya gũtũma kwage kũgĩa na support ya corruption. Maandĩko moigaga wega mũkombi wa kĩndũ angĩkomberwo kĩndũ nĩ mwene atuĩkaga ngombo. Ũngĩnengerwo mbeca icio wĩkĩre mũhuko ũrĩe kana ũciĩke ũndũ ũngĩ. Mbeca icio cingĩaka ndũrĩ hingo ũkaria ũru igũrũ rĩa mũndũ. Tondũ angĩkorwo mbeca icio iraheanĩtwo na muoroto wa kwĩyendithĩrĩria, mbeca icio no icokio tondũ nĩ mbeca cina ungumania. Mũthenya wa Kiumia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki arĩ kanitha-inĩ ũmwe wa AIPCA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ anĩrĩire kũheana mũigana wa ciringi mirioni 2 na akiuga mirioni ingĩ 5 nĩ ciaumĩte kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Na rĩu ndereti ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ kana kanitha ũcio wa AIPCA nĩ ũkuoya mwerekera ũrĩa ũroyo nĩ makanitha wa kũregana na mbeca icio. Icio mbia maratwara kanitha-inĩ cia mwĩganithio. Icio ti mbia ona cingĩhokerwo andũ ana hanini. Icio nĩ mbia cia kwenda gwĩtũgĩria. Tondũ ngombo rĩ ndĩrĩ yaroga mũmĩathi. Number 1 as a priest gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikio mbeca mũhuko ũcoke ũhũre thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ Naivasha njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Mũingĩ ũratarwo gwĩkinyagia thibitarĩ na gũthũrimwo rĩrĩa magĩa na ũimbo wa mũkonyo kana thĩ wa mũkonyo nda-inĩ nĩguo gwĩthema kũhobanĩrio nĩ thĩna wa mara manini ũĩkaine ta hernia ũrĩa ũngĩrigitĩka tene handũ ha gũteng'era thĩna ũcio ũimbĩrĩirie ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria.
thina uyu wahania kana kuimba mara manini ukoragwo ukigumira ciana, andu aria makuaga mirigo miritu, ona kana andu aria mari na uritu munene. Na sana ukoraga mundu ucio ena uimbo area ya mukonyo kana kuma haha ndaini guikuruka nginya njohero. Ungikorwo na uimbo fulani in that region, chances that murimu ucio ni hania is high. Kuringana na murugamiri munene wa thibitari wa JM Orokarau, Beatrice Mugure, augite nyitaniri wa thibitari uyu na madagitari kuma nja wa bururi megukorwo makirigita aria mari na thina uyu kwa ihinda ria kiumia kigima kwanjiria muthia wa kiumia giki. Magekwo surgeries the whole of next week kuma mweri 23 nginya mweri 29. Operations icio cigakorwo igithie na mbere guku thibitari-ini wa JM. So tunawakaribisha sana, mundu ndagaikare na thina wake, muke tumurore nigetha tumu advise kana one is qualified for surgery. Ukoraga andu angi mona mara makiumira mara matindika na kara. We are discouraging that. Mkuje ndio tuangalie hiyo stomach wall, tuitengeneze as early as possible. Ndagitari Mugure oretie muingi na aria mari na thina uyu ukorwo makiyumiria na kurigitwo murimu uyu gabere, kuona mundu angimairiria no akorwo agicungiria kinyagia mara gutinio. Tondu riu mara na nimo mahuthagirwo ku absorb nutrients. Wa lose segment ya mara maku, it means you will not absorb nutrients as normal. Na hindi yo mundu ena complication yewe koragwo very painful. So we recommend andu moke o riu mundu atari na ruo no ni arona uimbo ucio nigetha to repair that stomach lining. Kone kaute anya Nyandarua, ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na muthia anyitite ni mathiite na mbere guthinikiriria mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ugakuruhania na njira njega mitaratara iria thirikari yake iratacukia hari kuhurana na ciiko cia ngukumio. Thiini wa ndumiriri yake ya rucio kuri giikaro kia mbunge cieri, anyitite miaya maroneka gwikirira nganja wirutiri wa thirikari bara-ini iyo, na uu ni thutha wa minister wa kigina John Mbadi gwitikira bururi-ini uragwo ni ciringi bilioni 2 o muthenya kugerera ciiko cia ngukumio. Some of us steal money here, we go to Tanzania, we invest it there. Because when we invest it in Kenya, it will be more visible. You also bring money from Tanzania, some of it by road, na magari. Mnapitia, mnakuja hapa Kenya, you start constructing buildings around here. That is what we do. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000. If there could be that, I don't know whether to call it conscious decision, but if there could be such a decision, ridiculous as it sounds, we would be saving 1 billion shilling per day, which would accumulate to 365 billion shillings. That is more than the external borrowing. Muthio wa mohoro ma thaa ithatu amukire mohoro mangi ikigera thaa 4 njiragwo Njogu wa Cira. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi, Mutheki Ngai wa Watoria. Kabisa. Kweratia. Ndile huyu. Ndile huyu. Kabisa. Arahoka. Katambe. Neguikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no inatokana na igate tokana. Mekwekwe. Eha. Don't miss out. New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. Kameme.
bata muno kuri ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku ũũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngaho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwĩtũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamboinge. Kayo Kamboinge ne Kameme FM. Kameme. Ngatho cia mwanya nĩ ũkorwo mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ nĩgetwo John Wahianyo handũ-inĩ hagatonye wa mbũgua tũgĩcoka thĩinĩ wa baratha nyambengo ririkani ũrabata kũhinya *496# ũcemanie na mathandũkũ matandatũ kana ciondo ithathatũ cagũra kĩondo kĩmwe kĩrĩa gĩgũkenia ũkorwo kĩamũkĩra mbia hau thĩinĩ wa thimũ yaku kĩrĩa ũkorwo thĩinĩ wa thimũ yaku kana thĩinĩ wa kĩondo kĩu ũkorwo gĩikĩrio thĩinĩ wa thimũ yaku hau *496# na tũgĩcoka thĩinĩ wa baratha wakamũrĩ tũthiĩte kũrĩa mwena wa Embu mũndũ ũgĩtwo Kamahe handũ gũtigĩtie kidogo gũtigĩtio hanini tu atĩ twathi kũrĩa Embu nĩ tũragĩcokire tũroka Nairobi tondũ nĩ twagĩethete kanitha nĩ twakiugĩte nĩ tũgwetha kanitha ũrĩa tũgũgĩthiĩ ihoero mũthenya ũcio na njuge nĩ twakĩheanire mbeca na nĩ ndakwĩra ũngĩũka gwitũ kanitha kũrĩa CCI City Gate wone mũtungatĩri microphone yake ti njega nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩka ona ũtegũtinda ũgĩgĩtakatha ũhoro wa microphone koguo donation cia kanitha ti hingĩrĩrie no rĩu gũka gũtangatha Kenya ng'ima no watũnengera indo ici nĩ kuonania mũgambo ũrĩa ndĩrarutĩte iyo kana mũthenya wa Wednesday nĩ ũrageria kũũkunĩka ndikwenda mwarie rĩngĩ nĩ ndĩramũheire kĩndũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ twamenyerire twaikio kĩndũ mũhuko kana twagũthwo ngundi ya nda tũgakĩhorera rĩu Anyoro ndarenda kũhorera nĩ tondũ anatuonia ona hĩndĩ ĩngĩ ndikwenda kinya ngari ĩyo ya kumana na mbeca ta icio na ndanauga mbeca icio nĩ proceed of crime kana nĩkĩ no mbeca ici araciona tarĩ kũhaka ũrahaka nĩguo ndige kwaria kana andũ arĩa ndongoragia matige gũkorwo makĩaria na thutha ũcio tũracoka tũrona atĩrĩrĩ nake Sapit rĩ nĩ arekereria ndũmĩrĩri tũrona mũndũ wa PCA nĩ arekereria ndũmĩrĩri muthenya wa Iyomade atongoria a kĩndini a kuma Nyanza marauga nĩ tũranyita mbaru ũrĩa Catholic Bishop marauga no waigua haha mohoro-inĩ nakuo kũrĩa Naivasha marauga atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩa Catholic rĩ nĩ rĩega rĩa gũcokia indo na no twage gũcokia muhothi kana twage angĩkorwo uma muhothi no mwagĩũka kanitha ona inyuĩ atongoria na ithuĩ arĩa tũkiuga twĩna igweta twagĩthiĩ makanitha-inĩ to mũhaka ũkĩgwete watũnengera cigana ikia harĩa o ũrĩa mũcirika agĩikirie no ũkiuge atĩ ngwenda kĩondo kĩa ndandũku ngwenda gũikia kanyamũ karitaritu no rĩu wagĩtangatha rĩ mathĩna mekwambĩrĩria hau na rĩu koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta a Kenya kwĩ handũ tũrakinyĩte tũgaikĩria kanitha ngurukuhĩ mahiga nĩ ũndũ ũrĩa yekire no naguo kanitha rĩ ũhunjagia ũhoro wa kwĩrira na kũhera mũtingĩgĩtũra handũ hamwe ona Jesu okire nĩguo tũkorwo na ũndũ ta ũcio na nĩkĩo tũkoragwo kinya na umbũri kanitha-inĩ wa Katholiki na nĩkĩo mũndũ athiaga mbere-inĩ cia Ngai akĩhera mehia make nĩ tondũ wake nĩ ndarealize ndĩna mahĩtia no nyende gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro njega na Ngai na haha hangĩrĩ nĩ ndarealize ndĩna mahĩtia no nyende gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro njega na ashirika akwa koguo atongoria makanitha nĩ marenda ngwatanĩro njega na ashirika ao kwaria mũgambo wa ashirika kana kwaria mũgambo wa Kenya ririkana hĩndĩ ya Gen Z nĩ kũrathiĩte gũkoneka kwĩna ũtheri no ningĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa ihinda rĩu rĩ rĩrĩa aronekire ningĩ nĩ aingĩra thirikari-inĩ rĩ kũragĩa ningĩ na hahũ koguo kanitha warahũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũngĩnyitana rĩ nĩ ũkũhota gũkorwo kĩinainia thirikari ĩgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo Katholiki yaria honge ciothe cia thirikari ciarekereria ndũmĩrĩri rĩ kanitha wothe ũngĩnyitana kũngĩthiĩ atĩa nĩ kũrĩiguĩkaga ũrĩa marauga right kamuthia bibi wa Nyanyũrĩ ingĩhoya mabishofu especially arĩa me igũrũ piũ kanitha wothe matigire nĩ mathondeka structures atĩ watho wa ima igũrũ ũgũka nginya thĩ rĩu ũguo nĩ tondũ wake Bishop Anyora akĩga nĩ megũcokia mbeca icio ũririkane he mũtungatĩri father wĩthĩ wake woyete
iyo rä ciarä njoe no rä korwo nä harä na watho umä te kuma igå rå atä tå tigetä kä ra twä ta kanitha å guo nä kuga atä rä rä nä watha mabatha mothe kuma wä karamatura nginya wä turå kana nginya wä kä atä rä rä a må teti athiä mbere yake arehe iheo cia gä themba kä u itirioyagwo å guo tå tigå korwo na wä ra wa rä wa gweterera bishofu nä getha oke arivoke å rä a gå thire ä korwo atä nä principle ya kanitha na nä watho wa kanitha kuma igå rå nginya thä atä tå tirioyaga kuma kå rä ateti that way nä gå korwo very easy å coke ririkane å ndå ũmwe gå tirä andå metagwo a kanitha tondå andå a kanitha no makoragwo thoko andå a kanitha no makoragwo kå ndå guothe ona inyuä ro-inä na kä na kä nä o macokaga cani mageka atä a magathiä kanitha å guo nä kuga atä rä rä nä må kayo wä bå rå ri må gima kuma thoko-inä nginya kå rä andå marutagä ra wä ra nginya gä komba nginya kä nä getha andå aya makaire kå rä a magakaya kå guothe magoka magacoka kanitha-inä still magathiä na mbere oro gå kaya ona me kanitha-inä koguo rä rä a å kå igua bishofu akiuga å horo wa thirikari må reka na må tareka na kä tiga kå hå ra kanitha wä kanitha å ririkane aya no andå arä a å tå mä kagä ra nginya thoko-inä nä o tå mä kagä ra mawä ra-inä marä a mangä mothe nä o macokaga magathiä kanitha sande koguo waigua må gambo wa må tungatä ri å menye nä må gambo wa nginya thoko nginya kira mahari tondå andå aya no mokire no athire mathiko mao no athire kå marathimä ra mabiacara no mainteraktaga nao maå-ndå-inä marä a mothe tå bataraga gå tungatä rwo nä må tungatä ri rä u koguo å kä ona kanitha å korwo å kä ona society ng'ima nä yo yaririe nä andå othe maririe matongoretio rä u nä atungatä ri haya wakamwira tåretenda twägie kå rä mwena wa Embu nyambe ngå na hinya star 496 hash ũgacagå ra kä ondo kä mwe kä rä ona kä na mbeca na hena nginya bonus cia ciringi 40,000 reke tå thiä kå rä mwena wa Embu tå rarä na atongoria tuge må tongoria å rä a wä kuo na deputy wake må tongoria å rarä kuo na deputy former president na former deputy na arĩa makĩrĩ kuo na he ciũria nyingĩ mũno cigĩkorwo cikiuma thĩinĩ wa ndeto ĩno wa mbere nĩ mũtongoria wa gatene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta okire arĩa angĩ makinyĩte na akiuga nĩ akorwo akiuma o gatene mbere ya arĩa angĩ koguo okire arĩa angĩ makinyĩte na akiuma mbere ya arĩa angĩ akĩhana ta akorwo akĩeherera hihi atongoria ndakorwo hihi kĩũria kĩrĩa gĩkorwo kĩho nĩ kũrĩra oragĩra atongoria nĩ mĩario mĩingĩ atendaga na hoto nĩ araikarire mwaka mũgima atarĩ oneka athiĩ na mbere gũikara oro ũguo kana to nĩ araumĩrire na andũ marakena athiĩ na mbere kuonania kana kwaria na Akenya akĩmonagia gacĩra mũno gĩcigo kĩgĩ gatagatĩ ga bũrũri tũkanjia na wakiri reke muno hianya ngire kiria gathibetio yuma hau kabere ya makanitha rĩ kanitha rĩrĩa gũtarĩ na ciama nyingĩ kanitha nĩyo yatũraga ĩrĩ kĩama kĩa opposition ngirikiria nĩ kwari atongoria arĩa marĩ kanitha mĩaka ya hetũkĩte tũranagia na ciama nyingĩ marĩ very strong nĩo matũrĩtie thirikari on its toes nĩo mamĩkipaga on check na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũgĩcokete hau akuga kanitha nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheana direction nĩyo na no mũhaka kanitha nayo ĩcirie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa mbeca nĩ hĩrĩ yoyaga mbeca ici it must be one way or the other ndĩrĩoya mbeca na ũcoke ũthiĩ ũkakashivu andũ arĩa makũreheire mbeca kĩroko reke tũkonclude hau tũgete ũguo uga Embu yarĩ very interesting in fact nĩyo ĩgĩtũrĩte ĩrĩ topic wiki ĩno yothe kuma Sunday tondũ yarĩ event njega mũno ũguo oiga nĩho yacemanĩtie former president current president na gĩcemania former deputy president and the current deputy president na gĩkorwo nĩyo yonanagia a sitting of power na democracy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ ũngĩona atongoria arĩa meho na arĩa mararĩho kabere aingĩ mabũrũri maingĩ mationanaga ritho kwa ritho no bũrũri witũ nĩ ũrakĩonania it is very democratic na magagĩkorwo marĩ na occasion ta ĩyo ũguo na rĩrĩ o ũguo Ikonya aroiga andũ aya marĩ kanitha ũyũ wa Embu akathoreki event ĩno ya bishop no arĩa makoragwo thoko nĩkĩo ũraigua president agweta ũhoro wa ci na ca no maranegena ti atĩ kanitha nĩkuo mokaga thibitarĩ thibitarĩ mathiaga kũrĩa nja no maranegenera kanitha-inĩ thĩinĩ nĩwanyita we nĩwe wamakora gũkũ nĩwe ũrambĩrĩria kũmahe ũhoro ona korwo ũrekete maikare ona kiugo kĩrĩa mahunjĩirio nĩ bishop mainũke we nĩ wambĩrĩria kũmahe ũhoro wa housing affordable housing gũkũ makwĩra nĩ ũratũrenga mbeca matirarekerwo mbeca kanitha-inĩ mararekerwo kũrĩa marutaga mawĩra mao no event ĩrĩa yakĩrĩ njega mũno nĩ atĩrĩrĩ former president Uhuru Kenyatta ni ndimwitaga president once a president always a president president Uhuru Kenyatta ni ekinyirie igongona rĩrĩ after a long time na oguo roiga gĩkinya
thutha wa aria angimarikithia gukinya akireceive wega muno no ngirora haria hema-ini ndothe makirugama na makimureceive na agicoka aki-excuse akiuga arikia kuneana president yake hari Bishop no guthie tondu na akiuga maundu maya mari kuo ndendaga ni ta andu aria mogaga ati mbura ni kura ndirenda yeke atia ngorerere guku urekenie nyumagarage na agigithie. It was a very good show na nĩokĩonio ũrĩa areceivirwo kũu tondu oguo Ikonya akugĩte the president Uhuru Kenyatta harĩa arĩ rĩu representaga the message ĩrĩa atũrĩte ahete bũrũri ũyũ all the way before tondu nĩ atũhete very clear directions ũrĩa endaga na ũrĩa vision yake yarĩ na bũrũri ũkaregana nake no karegana nake nginya gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ũguo Ikonya akugĩte rĩ gũtirĩ ũndũ Uhuru ekĩte mwerũ kana akanĩrĩra ũndũ mwerũ ũratũma andũ mamũiyũkie ũguo ngoro-inĩ ciao. It is just the memory ya kũririkana atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ atigĩte atũhe direction ĩrĩa twaregire na so nĩkĩo ũrona Uhuru aratwĩra atĩ niĩ rĩu wĩra wakwa koragwo ũrĩa wa kwĩyonera ũrĩa mũreka TV-inĩ na kũmũthikĩrĩria ndini tene ya kameme kayo ka mũingĩ. Koguo that is the point ati haria riu turiri bururi urarora anybody who gives them hope mundu wothe ukuhota kuhe bururi hope na ku encourage na kuonia andu atiri hari no turo uriho acio ni andu aria turarora muno no makatukiuria atiriri Embu yatuonirie kindu very clear no ririkane aria twaragia mitandao-ini na kundu kuria kungi kwira kana gati Embu is Mount Kenya East na ni kurageria kagayanio kauna ndirakona ni wega muno ka East and West no ma Embu ikire East in whichever way we look at it yonanirie ati whether it is East or West or South or North Mount Kenya ni abite ikeherera thirikari ino na ni miehereire biu na ni ri meraga ni mehereire ginya meho uhoro wa guoyo tige kuehe wambe wehererio uria gutwikaga ati andu maragiriria kirabu-ini na kuu rungu aca ani acirika gathore kimerire mutungatiri wa bururi mutongoria wa bururi aca uguo aratwira tutiraiguithania nawe na ngithikiriria after that ona governor wa Embu ni arakarite muno akiuga ati andu a Embu ni maraingirire na maranegenera mutongoria wa bururi riria araria. It is true utiri undu hypocrisy iri koragwo ho ati tunegenage na guku nja no mutongoria wa bururi akinya haha tugakira na tukahura hi ni undu wa maundu maria tuturite tunegenete. That is the message that was sent across na yatumirwe very clearly yakuga cigo giki kia Mount Kenya ni kirebanga ni kireciria uria giguthie na mbere tondu maundu-ini maya mothe ni kio githiete kiehereirio thiini wa thirikari ino ona ti uhoro wa kweherio kwa former deputy president Rigathi wa Gachagua ni maundu maingi muno gicigo giki kia Mount Kenya kirathie kionete one after the other ati ni kirathie kieheretio thiini wa utongoria thiini wa thirikari ino iriho nikio kirauga atiriri tutiri na uhoro turekanitie na thirikari ino gituthondekere maundu maria mari maitu tigai gutinda mugitwira uhoro wa health itararuta wira health program itararuta wira teo tira uhoro wa housing na tutiramenya exactly ni ndu ina erekeire ku tuthondekere maundu maitu no guthie na mbere ni twibangite kana tukwibanga na ni tukumenya exactly uria tuguikara kuma mwaka wa 2027 guthie na kuu mbere. Alright, haya Mutonya very interesting kwaria thutha wa wakili tondu ni hata kuutiriria maundu maingi maria monekire kuria Embu na especially kaundu gaku karia karagituraga hoka ngayukano ya East na West ati kwina mwena umwe na kwina mwena uyu ungi na ni uronire riu andu aria riu makiragwo ni ya East riu no ni mararutire mugambo wao na mereyaria uguo ni kuga ati kirima ni kimwe na ndungihota gukigayukania kana mukwita inyu muri ya Aberdare amukwita inyu muri ya Mount Kenya East kana mukuga muri ya Mount Kenya West kana kuria kungi murenda kuga mathina maria maronwo ni mundu wi kuria gwitu Nderi Siguna no maronwo ni mundu wi kuria mwena wa Embu. In fact issue iragenirie muno ni ya na ni wakili agweta ni ya governor guka muthenya uyu ngiri muthenya wa Kiumia kwanjia kunegenia washirika na kanitha ati tondu wa kuonania mitugo miuru mbere ya president. I mean mubunge wa ku Embu ri uri urugamiririe andu acio ri ndarakinyia ndumiriri ya andu acio kuri president. Senator wa ku Embu ri ndarakinyia ndumiriri ya andu a Embu kuri president na kuri thirikari. Andu aya riu ni mona kanya ya gakuona president yuria murenda metue niki ati ni kwega na ti kwega. Andu mekire uria atongoria ao maregire. In fact nani njui wakili ni gwitikania nani article 1 ya constitution yugaga atiri sovereign power
rests with the people. Koguo magĩũka gũkombithĩria andũ arĩa athure rĩ makoragwo mamirutĩte kuma kũrĩ andũ. No rĩu angĩkorwo inyuĩ athure mwarega gwĩka maũndũ macio rĩ, then andũ nĩ makuoya kanya kau na rĩtana rĩu o enyewe makinyia ndũmĩrĩri ũyũ. He ũndũ ũngĩ ningĩ wacokire ũkĩngenia mũno. Nĩ ndakenire kuona former President Uhuru Kenyatta for the first time in a very long time kuma gwĩciria mũico ndamuonete nĩ TV nĩ akĩnegena ũhoro wake mwana gĩake kĩigĩrĩirwo atĩ anga nĩkĩo kĩna mĩcinga anga nĩ ĩrahũthĩka anga demonstration-inĩ na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. So karĩ kahinda kega ga kuona former President Uhuru Kenyatta nĩ kũrarĩ na hahũ here and there president hana atĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũhana atĩa maũndũ mangĩ maingĩ nĩ akwaria nĩ agũka kũheana direction ndonete nginya gũkĩrutwo nginya andũ mararutaga poster kũrĩa ng'enda-inĩ makiuga nĩ gũgũkorwo nginya na homecoming ya former president agĩcoka gĩcigo-inĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ maingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩtũrĩte magoti-inĩ na ndĩraigua rĩu akili nĩ mũracokeirio kĩama mũrahĩrwo conservatory orders kĩama gĩikare ũrĩa kĩrakoragwo. So nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩrendire kuona na kũigua kuma kũrĩ president. No president nĩ ageririe mũno na gwĩthema former president nĩ ageririe mũno na gwĩthema na maũndũ ma kĩũteti ma bũrũri ũyũ. One uririkane kĩũngano kĩu gĩa Saturday gĩokire wiki ĩrĩa bishops a Catholic makoretwo marĩ gwĩcia marĩtie Wednesday kana Thursday na kĩũngano kĩu kĩarĩ gĩa Saturday. Koguo wiki ĩyo yothe nĩ kwarĩ na cold blood na ngucanio gatagatĩ ga kanitha na mũno kanitha ũcio wa Catholic na atongoria arĩa me thĩinĩ wa thirikari na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria cierekereirio nĩ atongoria a thirikari. No kwa mũtino ndionire o acio marekagĩrĩria ndũmĩrĩri ngwĩciria ona matietĩkĩrire gũka kanitha-inĩ. Ndionire majority leaders kũu, ndionire maminista arĩa mageririe gũikia ndũmĩrĩri here and there makĩgeria gũkosoa kanitha na maũndũ mangĩ ta macio. Ucoke uririkane mũthenya ũcio wa Jume na nĩkĩo ngwĩciria ona former president eciririe etheme. Former president aikarĩte haha mbere rĩ mukiro ũyũ ũngĩ raia-inĩ rĩ andũ arĩa megĩtĩ kĩa mbere haha rĩ nĩ arona ũyũ nĩ immediate former deputy president mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua, nĩ arona aya nĩ Agathoni wa Mũcomba, nĩ arona arĩa nĩ awakili Njeri Maina, andũ arĩa gwa kahinda gaka tũngiuga nĩo marahota kũhwaria na gũkinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa mũingĩ ũrakorwo ũkĩaria na ĩgakorwo ĩgĩkinyĩrĩka. Koguo ona ni de former president rĩ ndingĩetĩkĩrire gũka kwaria siasa hau kana gũka gũtukania kana gwĩtukania na andũ aya angĩ tondũ in fact korwo former president na President William Ruto na Kindiki na andũ arĩa angĩ othe marĩ thirikari-inĩ nĩ mathire nja mũingĩ-inĩ kwanjia kuga nĩ magũthiũrũrũka thibitarĩ ĩyo yeragwo nĩ gũthiũrũrũkwo kana kuma nja hau magĩe kanya atĩ ga kwarĩria andũ angĩ ahanire tarĩ gũtheria aratheria maũru marĩa mothe marekwo nĩ thirikari ĩno. Koguo nini ndakenire nĩ kuona former president ahe president gĩtĩo areka president arĩkie speech we akĩyumagarĩra wega kahora akiumagario nĩ andũ aingĩ mũno no ona agĩthiĩ na bararĩ no waiguaga andũ makĩmwĩra maũndũ marĩa o meciragia na ngoro marĩa matakoretwo makĩheo kanya makorwo makĩmaria kana marĩa matakoretwo makĩario nĩ ambunge arĩa mathurire makorwo makĩmarĩrĩria. Alright, tũgĩcoka tũgoka kũrĩ we maitho ma bũrũri na heci ũrĩigire ndakondo na SMS-inĩ he mũndũ ũroria kana harĩa former deputy president aikarĩte rĩ nĩ gĩtĩ aigĩirwo kana wendire gũikara hau kũringana woni waku. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ũririkane kũhihinya *496# *496# wona wahihinya ũguo cagũra ithandũkũ rĩmwe kĩrĩa thĩinĩ wa ithandũkũ nĩ ũkorwo kĩnengererio up to ciringi 300 na kwĩna bonus cia ciringi 40,000 kũrĩ andũ 10 o ithaa. Nĩ tũracoka rĩu thutha wa kahinda ka kĩndũ ndagĩka 2-3 ũguo. Embu County itongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ tanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngoiro video-inĩ Ngoiro Fithigio Nashu Dasha na Nashu Mĩkũyũ-inĩ ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magekinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũtũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũtũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wũira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loan.
loans. Riu no uhote kwamukira unsecured loans cia nginyagia milioni 3 iria urariha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ iragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakuhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better. Bodicha, Sekjen. Kaundu waka mundu igua thengiri. Kareka ticket number 4. Please proceed. Please proceed to cash counter. Gwecia bengi cia rugongori. Imagine ko riu karagia Gikuyu. By the way, nano gekirwo Gikuyu. Yes. Ndigetha riu mundu athi kugira ta toindo twake twa macani uguo ri. Yes. Ukauga ngwendaga kuruta. Ukauga kwira tigiti namba 72 thie namba 4 ubangwo. Tigiti ria Jomo thie counter namba 9 urihe thiri. Gatatu gaka niĩ board chair Gathai Dennis Sekjen Goni watho ita tucemanie Nyeri tukigangara turehetwo nĩ bengi ya KCB arĩa makororete wega mũno we mũrĩmi wa macani. Nĩ majani andũ arĩa maugaga majani. Tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamoinge tũgĩcoka thĩinĩ wa baratha nyambe ngũririkanio atĩ bengi ya KCB we mũrĩmi wa macani nĩ nagũteithĩrĩria na gũteithia na KCB Mavuno T loans. Ĩno nĩ ngombo ya gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo kĩrĩo ũkĩhingia mabataro maku ta ma school fees, kũgũra macini cia mĩgũnda, maũndũ maingĩ mũno. Magakũnengere unsecured loans kuma 5,000 nginya milioni 3, nacio secured loans magakũnengere nginya milioni 250 ũkarĩha na mĩeri 36 na gĩkorwo wĩna roni kũrĩa gwa KCB mone nĩ ũrarĩha wega no makuongerere kĩndũ gĩtagwo top up loan, magakuongerera roni igũrũ wa roni, magakorwo mũgĩtwara na kahora. Gĩkorwo ina roni rũngĩ rwa SACCO kana rwa bengi ĩngĩ no makũgũrĩre kana magũre roni rũrũ nĩgetha mũtigwo nao kĩrĩha kahora. Kĩrĩa ũrabatara nĩ gũkorwo ina account ya KCB na kana wonanie statement kuma bengi ĩngĩ. Ũngĩenda ũhoro makĩria na ũhoro wĩgiĩ KCB Mavuno T loans ingĩra thĩinĩ wa rũhonge ruothe rwa KCB mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maku makorwo makĩgacĩra. Maitho ma bũrũri. Yes. Ndakoro ndona message ya mũndũ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua. Hawa ikarĩte rĩ nĩ wacagũrĩire nĩ gũikirio ho kana kuona atĩa? Nĩngũcokeria kĩũria kĩu na ngũcokeria na njĩra ya wariĩ ndakinya ũhoro wa Gachagua tondũ ndenda rĩrĩ ndenda gũkũhe ũhoro ũrĩa kwahanĩkire Embu na ngũkũhe na andũ arĩa marĩ kuu acio wagweta, ngũkũhe mũndũ o ũmwe na njĩra ihenya mũno na ngwĩre lessons iria twathomire Embu. Wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire. Cecily Mbarire nĩwe gavana wa kũrĩa Embu na Cecily Mbarire nĩ twamwonire akĩaria maũndũ marĩa aririe, no nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Cecily Mbarire kũringana na twathomire Embu nĩ atĩ andũ aku mũtirĩ mwena ũmwe wiki eika. Cecily Mbarire ngũririkania atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa ũkaga Nairobi wĩ mwene mũikarĩri gĩtĩ wa UDA na maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka tondũ nĩwe ũtongoragia mĩtaratara ya UDA, andũ aku nĩ makuonaga wĩ kwenda State House ũgĩtongoria PG mũgĩbanga ũrĩa mũgũthiĩ kũingata Gachagua na andũ arĩa angĩ ũgeciria mationaga. Nĩ marakuonire nginya mũgĩthiĩ kweheria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gĩtĩ-inĩ kĩa deputy mũrekĩra Kindiki ndũgeciria mationaga. Koguo ngwĩre Cecily Mbarire andũ aku nĩ marĩkanire nawe akũrĩa Embu na gũthiĩ kũmathomera tarĩ ciana mũthenya ũyũ ũngĩ was a mistake. In fact he mũndũ wa Embu ranjĩrie njũke ngũrĩrie atĩrĩ mĩtambo-inĩ tondũ nĩ werire andũ atĩ manegena president eho maendeleo nĩ mekũra atĩ barabara ciakĩtwo kũndũ kũrĩa kũngĩ Embu gũtirĩ matingĩanegenire. Tiga kũhenia andũ, barabara itithondekagwo kũringana na ũrĩa andũ maigĩrĩria president. Barabara ithondekagwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo mbunge na ũrĩa mbeca ciagaywo na makoria atĩrĩrĩ we wĩ MP wa Runyenjes hau ratũrĩte warehire barabara cigana kana barabara cionekaga nĩ kugĩrĩria president kana kũmũkenerera. Nĩgetha rĩu tũkĩambia gũ practice kwaya iria irekenagĩra president nĩgetha tũgakĩgĩa na magai. Ũcio nĩ Cecily Mbarire ngwaragĩria ũhoro wake. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua harĩa aikarĩte gĩtĩ kĩu aikarĩte aikarĩte harĩa andũ harĩa inyuĩ atongoria mwamũikirie athiĩ mũingĩ-inĩ achuzire gũthiĩ gũikarania na andũ arĩa mwamũtũmire kũrĩo na athire akĩgera harĩa andũ a mũingĩ wageraga o ndoro-inĩ na magĩthiĩ magĩikarania na mũingĩ ũrĩkũ kũrĩ mwamũtũmĩte akone ũru mũriganĩirwo atĩ andũ nĩo ene bũrũri na nĩo maigaga kũrĩa mwamũtũmĩte akone ũru nĩkuo athire kuona mwago
na rĩu koguo maikaranagia na andũ na maikaranagia na andũ wega koguo Gachagua aikarĩte kuria nyue atongoria mamũtũmĩte athie andũ-inĩ nĩ kuarĩ na andũ nĩ mathire makĩmwĩtĩkĩra na makĩgĩa ndũgũ nao na nĩkĩo ũiguire rĩtwa rĩa Gachagua rĩagwĩtwo gwarĩ na gĩkeno kĩnene mũno na mbugĩrĩrio tondũ nĩ ũmwe wa andũ acio nĩ mũndũ wao makenerera koguo njuga ũhoro wa Gachagua kũringana na tuonire kũrĩa mũthenya wa Saturday Gachagua mena andũ na ndarĩ na disconnect na andũ tuke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Lesson ira twathomire na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe wagĩa mweke wa kwaria ma ũkaragia ma tondũ mandĩkuaga na manĩtũraga rũmagĩrĩra mũndũ ngwĩrire Gachagua mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta aimire gĩtĩ-inĩ mũndũ ũmwe mũrume no thũrĩtwo nĩ andũ mũno na makĩaria ũru wake mũingĩ mũno no hingo andũ mokire makiuga maracoka maracũrania marona nĩ atwĩrire nĩ tũkaririkana ũrĩa atwĩraga agĩtwĩra mũkũhenio na maũndũ mothe mũreo nĩ mamaheni agĩtwĩra indo cianyu nĩ ikũra na ikũrĩra moko-inĩ ma andũ aya mũrenda gũthura na maũndũ mau mothe atwĩrire tũkĩmona ithuĩ enyewe njĩra ĩyo wonire Uhuru endetwo nayo nĩ njĩra hũthũ mũno ya kũmwĩra atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũherete na twĩ sorry mũno nĩ tondũ nĩ watwĩrĩte ithuĩ nĩ ithuĩ twagire gũthikĩrĩria rĩu wendo ũcio umanĩte na andũ kũhera kwao ngoro cia andũ gũkorwo iherete na rĩu koguo nĩ kĩũria kĩũria kana Uhuru nĩ abatiĩ gũikara akĩaragia kana kĩ nĩ njĩmũra ambe akirioro ũguo twambe twĩkunye gũtũ twĩtũrĩkanie ũguo nĩ njamba kũmwĩra andaka tengere kwaria etere tũcayacaye gwĩ president Ruto tuonire twathomire maũndũ maigana nake wa mbere president Ruto nĩ wega ngwĩre atĩ andũ a Embu mũtirĩ hamwe andũ a Embu nĩ mũranĩtwo na mũkorano na njĩra nene mũno wa kerĩ twathomire no horo wa Ruto nĩ atĩ maũndũ marĩa mĩtaratara ya thirikari ĩkoretwo ĩgĩkorwo nayo mĩtaratara ĩyo ti popular na andũ na mĩtaratara ĩyo andũ nĩ marona ndĩramatora wega for example mũtaratara wa manyũmba hingo wa gwetirio horo wa mũtaratara wa manyũmba andũ nĩ makugĩrĩirie nĩkĩ nĩ tondũ matirĩ maiyũkio horo ũcio andũ makwĩrĩte atĩrĩrĩ tanyihia thogora wa gwaka twĩyakĩre ithuĩ we ũngĩtua atĩrĩrĩ ũkũbara andũ ũkũmatunywo mũrute mbeca mĩcara-inĩ yao ũthiĩ ũgake nyũmba itamenyekaga ciakagĩrwo ao na itamenyekaga mũtaratara ũcio thiaga atĩa koguo nĩ kĩonire andũ mona mũtaratara ũcio ti mwega hingo wa gwetirio horo wa SHI na SHA andũ a Kenya na ndĩraigire haha last week matirenda thiũrĩ nyingĩ ya kũmenya SHI na SHA nĩ kuga atĩa na kana irutaga wĩra atĩa kũrĩ yo translation nĩ rĩrĩ nĩ wathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũkainũka no tarĩhĩtio ũrĩa mareka na NHIF matirenda ng'ano nyingĩ oro ũguo makiuga atĩrĩ mũtaratara ũcio waku nĩ ũkinyĩte mũthia nĩ ũremete na ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yo na hingo ĩrĩa mũratwĩra atĩ tweteterere atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũkwagĩra nĩ gũtwĩra twambe tũrũgamie mũrimũ weterere hingo ĩrĩa tũkahota gũthondekwo kana nĩ kuga atĩa that is where the disconnect is ningĩ ũndũ ũngĩ weyumĩririe nĩ atĩrĩrĩ andũ a Embu nĩ makoretwo ũrikane ũhoro wa health nĩ devolved thibitarĩ cia Embu andũ a Embu nĩ makoretwo makĩrĩa thĩna mũnene mũno koguo hingo ĩrĩa wagwetirie atĩ nĩ ũkũgera thibitarĩ ĩyo ya Embu ũkĩmenya korwo rĩmwe nĩ mũgĩbangire KPDA tondũ gũgĩtuĩka president arathi nĩ ũreciria atĩ nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ matarĩ kuo kana gũtarĩ gũtheru ũgũkora kana gũtarĩ gũtheru gũtia gĩthambĩtio koguo karwo tondũ nĩ kũramenya kana ũrĩa katĩa nĩ ũrathiĩ kuo makĩmenya rĩu ũrenda gũthiĩ gũtwara show ya maheni ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wayumĩririe kũrĩa nĩ atĩ president wa bũrũri wa Kenya atũrĩte ahenetio na nĩ akire wega mũno nĩ gwĩtwara ground amenye atũrĩte erĩtwo nĩ kwega ground gũtirĩ na ũru na nĩ tũiguaga nginya ateti angĩ makiuga nĩ maita maigana ũiguĩte Kĩmani Waichung'wa akiuga atĩ kĩrĩma gũtirĩ na ũru nĩ kwega ũguo nĩguo mamwĩragĩra gũkũ Nairobi ambetie sawa na Betty by the way happy birthday yaku mũtũraga mwĩraga mũnene atĩ nĩ kwega rĩu mũnene nĩ akĩyoneire we mwenyewe atĩ nĩ kũmũhenia mũmũhenagia koguo nĩ kuonekanire atĩrĩrĩ ona haha mũratarire mũnene mũramwĩra atĩrĩrĩ weheria Gachagua reke tũkwĩre kĩrĩma no nĩ tũkũgĩa na mĩahũ ĩrĩ wa east na wa west warĩ east ũkĩyonera atĩrĩrĩ mũndũ waku ti popular kũ wow east yo toigaga east atĩ rĩu east nĩ megũkena mũndũ ũrĩa wakeneirwo nĩ mũndũ wa west ũrĩa warĩ ho koguo barasa ĩno ya east na west ĩyo nĩ yagũire na nda nĩ tũranyitana nĩ tũthiĩte oro wega ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo weyumĩririe wa bata mũno makĩria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki okorwo nĩ wonete social media makĩanalyze
Kidiki nionekire agika president yathie gukunda mai na kiaga kunda president yanyitanĩria nake akinyitanĩria nĩ aroneka tarĩ rĩrĩ tarĩ puppet tarĩ mũndũ wa kwĩrwo rũga akoria tũigũrũ tũgũkinya nginyanagia mationire rĩrĩ independence ĩyo ya deputy president we independent aki onake we mwenyewe nĩonire fiu ground ira kuhana thirikari iria athie gutetera ena wira munene wa kuruta tondu is so unpopular with the people na athie gutikithio daka iria ikoretwo na thirikari ino na ni mundu rahetekete gitio muno wakiri uhekete gitio kinene muno na nikio ronda nginya agithie kanitha-ini akarigwo uria kuga akaiga ati ni musa itondo no nginya atware na no nginya nirire akaiga ati ni muhothi na ni wakiri uyu atiriri uria areka ni mahitia wakiri uhekete gitio ni kuguo etekira gwikua ndoro yo etekirire gukuithio na menye miaka no iri na nuthu itigarite kumana ngi hau eyuri atiriri agacoka arore na ku tauni ona ground uri hana uguo niguo kuhanaga Embu na mune matemo ndeto cie thutha aya kama to hendeto nawe ngwanjiriria na hau ha Kidiki njuge Kidiki ni araugire ni arirumagirira uria munene areka riu koguo maita maingi arateya ciugo ciake na no ino wa ciugo ciake akunda mai akunda akunda mai gakuda riu uguo niguo ndiraugire ndirikaga no ndirikaga uguo tondu niguo njathitwo gwika no maybe principles ciake no cikorwo ci different na njuge ari beneficiary nene muno wa igongona riu tondu ona ngeithi cia thayo no wakiri wa mbere kugeithio ona tiga cia thayo gukinya uguo mundu uria wageithirio wa mbere ni the president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta no uria wa enjoyire kwaria muno na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni Kidiki ni tondu wa kiti giake haria kiari na kiau riu koguo angikorwo kwi mundu wa enjoyire company ya Uhuru ni mundu witagwo Kithure Kidiki na niwe mathekire muno na Uhuru riu koguo ni akarire the day ya haria kuonania body language all those things na bisa thaka na angikorwo kwi mundu wina bisa thaka kinya gwake wa office egie Uhuru nake ni mundu witagwo Kidiki. Professor Kidiki enjoyed the company ya mutongoria wa bururi wa kana witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ari angi mariere Ruto na mundu gwitwo Rigathiri ni maikagia ritho no matiahota gukinya guoko matiakinyagia guoko in fact mutongoria wa bururi Ruto ri agirire rugeithi rwake ni kugira ti Uhuru waimire mwena wake agithie mwena uyu ngeithi cia thayo cietio tore igongona rigikoragwo riana Ruto akiona hika ategukaga mwena uria athi mwena uria kedigirire rugeithi kedigirire kihanya giki riu koguo mundu uria wakarire the day ya muthenya ucio between Uhuru na mutongoria ungi wothe etagwo Kidiki. Number 2 he mundu ungi akarire the day more kuro Uhuru ndokire etagwo Rigathi wa Gachagua. Strategically kana na negwirwo no wakiri ndoi twerirwo atakinyitie miaka 2 na nuthu ndari benefit. Does it mean atakinyitie miaka 2 na nuthu ndari gite thutha wa mutongoria wa bururi? Rwanyita itondo ni akiagirwo ni gukorwo kuringana na protocol iri aria mabangaga angikorwo mubunge ni arona gite na haria na governor ri definitely ni twagirirwo ni kuona Rigathi onoko ndegugikara haria hakuye muno na mundu gwitwo mutongoria wa bururi ri ni arathakira hau uguo no deliberate riri no gukorwo Rigathi athakite kandi ciake aikare o uria mwamwirire ainuke na koguo araikara ta uria mwamwirire ekageta uria muheshimiwa Ikonya auga koguo ndaikara koja ndikano wonire bisa ya ndiraraga ndoro njoete mubuto na iguru no ari angi memugekaini no githe mutianjirire njuke tuikarage na aya ari ndi mwena uyu ri he ndumiriri tugukuhe uria kuhana ground koguo gwe guikara haria ri ndumiriri ya muingi gwi president ri yokaga hamwe na yake o niguo ground ihana na korono wathikiriirie tiga waigire ni gukirira ndiraukirira mitaratara yaku ri kono wathikiriirie ri nie ndingeingatirwo tondu mathina maria ndakwirite mena guku ri mari okuo koguo ni ahotire gutuma ndumiriri njega muno na ndakwira korwo mutongoria wa bururi wa kana ndokire Rigathi angiakunikire Ruto wega muno
no riu ni neutralizirwo hanini ni mutongoria wa bururi wa kana gukorwo ni okire na muthenya ucio wakarirwo muthenya ucio Uhuru no wakuire muthenya ucio ati umuthi uma muthenya wa Uhuru tondu ngirora speech ya mutongoria wa bururi William Ruto ri ni rakwira ekundu ta kuu ndari amikiga speech kaigana uguo no riu o riria waria acio magakwira hau ni weragwo ni tuikarite nake no nducenjetie no guo kuhana riu nake mundu gwitwo Mbarire o toguo waigwa ikonyauga ari ni mutongoria wa kiama kia UDA na kiama kia UDA guku Nairobi gikoragwo gisawa ona wabici ciakio kingumo muno no anyita no na kuona kuria ngurumori ni arerwo atiriri woka guku ri nduri chairman nduri ciarinde wa kiama kia UDA guku wi Mbarire governor witu abo tuthikiririe utanatwira ciegie UDA na communication iyo ni yokire wega muno koguo message iria iko ni atiriri wa mbere east kana west ngumo ya mutongoria wa bururi wa ihinda riri ni cokete thi whether ni Mount Kenya East mete South mete North West North East o uri meta as far as Mount Kenya is concerned na he wakiri we ngumo muno araugire atiriri ethakaire tukangi gaka ni gakorega gathio ogirora uria kwana in as much as no ukeuge maundu maingi ni Kidiki ni mundu witagwo Rigathi ni Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ni Mbarire kana ni mundu gwitwo Ndagitari William Ruto Mount Kenya gutangicenjia maundu urie hano no amugitinda mukihura ngita ku no kumwirorera iramwirorera utangi address mathina maria mekuori kana ucenjie perception imeciria maria uikirite thiini wao ri no hinya muno gucenjia koguo Mount Kenya kuringana na uria hana ri angikorwo yo ni Embu ri nie ndirona handu turirikia east na west tondu ndumiriri ni ratumirwo kuma Embu na ungirorire social media andu a Embu ni makongratulatirwo muno ni tondu wa kuhe mutongoria wa bururi ndumiriri iria yo akoretwo agithie na agicera na mutongoria wa kiama kia UDA agacera na bunge ku na senator no matiri mamuhe ndumiriri iria akinyeirio kiumbe ni mundu ugwitwo Rigathi hamwe na aikari a Embu tondu akwira Rigathi aikarire hau niguo ndumiriri ikinye muci na ndumiriri ni yakinyire jangera te bana ahianyo augo gikama roigari bana Rigathi aikarire haria aikarite strategically akimenya haha nitugukinyia ndeto mwena urio ona utakwaria tukitaga ndeto ni ndeto nitugukuhe ndeto cikinye mwena urio na riri let me make a point clear jugi atiriri uhoro wigie Kindiki na Mount Kenya ti ati ni kuhurwo arahurwo Mount Kenya that is very no muhake koro eri kaundu very clear ona Kindiki no uririkane atiriri ona mbere yo ni marutithania wira na mutongoria wa bururi at the ICC ni uririkanaga all there President William Ruto na Uhuru Kenyatta ria matwaritwo ICC Kindiki was ari umwe wa mawakiri maria mamurugamagiria kuko ni andu marutithania wira muno na ntroga atiriri ona Kindiki area ino ya Mount Kenya he is still acceptable no mwe witu no riri uria okire giti-ini kiu no ria kwahanikire nigetha oke giti-ini kiu hano ho andu mecokagira matiko na bata muno nake ona riria uraiwa kiingirwo kana akihurwo akoragwo ni munene wake urahurwo through him tondu nake ne honorekana atiriri ni enyihitie muno rungu rwa Ruto kinya kahana atiriri riu nduri Ruto ndareke guthwo no yu ndaguthwo no mwaka maguthwo na maguthanirio eri no reke njuge ati issue ya Rigathi wa Gachagua na kuma Embu na nginya mbere yo hanini ni icio gukori nene muno Mount Kenya tondu Rigathi ongeririkana wega ri riria ahaicire ndege yake ikiu haha akuite githanduku kiari ho ekuire githanduku na andu ingi maga githanduku gutire kindu kiari nakio no kiari ho kia minyonyo uguo no minyonyo ni athomire riri William Ruto atigane na ndege akomboraga aheagwo na haha uguo kuma mwena wa east agitigana tondu ni ambite agatwira we ndangithii na Kenya Airways agitigana na ndege ya komboragirwo akiambiria guthii na Kenya Airways throughout
koguo ona hahoro na Rigathi agiikarira giti tondu andu niguo maroria ati haha ikarire ni gutumwo atumetwo ikare hau kana niho atagire angiikarire thutha wa Ruto haria maikarite kana maikarania hau ugo ona ngeithi cio gikamaroiga ngeithi cia thayo na ngihotaga kugeithika tondu ngeithi cia thayo wagire ni kugeithia mundu uria ona mutakeiguithanagia muno mucokanirie thayo riu gatagati-ini gaka ndagi citingiamukinyire wega muno koguo aikarire haria strategic haria aramenya haha na political strategy ni kaundu ga kuonania atire ndi muingi-ini ona giri kana Sonko na ikara guku kiharo-ini andu aria me kuria mbere wa ikara na muingi ha ni ga strategy gakoragwo ho ga kwira andu atire nie ndi na andu nikionaga politicians ikonya haha na mutonya mendete kuria andu aria muingi uraria na maundu ta macio uguo na gwakinya ni guthio na nduthi magathie na nduthi na gwakinya ni kuingirwo all those kind of things uguo niguo Rigathi wa Gachagua na Kibaki na ni amenye anete worked korwo Uhuru wa Kenyatta ndari mucemanio-ini ucio uguo uria aroiga ikamaroiga kondokire mucemanio-ini ucio Rigathi angiahumbirire mucemanio ucio wothe tondu riu chiarinyo aheagwo Uhuru niwe ngiaheagwo angiagerithia kurugama uguo anengero microphone arie mucemanio no guthiro ngiathi right atareke choke hae kama umai choke hae kama uma no ali horo igie kairetu gaka ga Mount Kenya ariganirwo niko tondu ni akegerie kwaria na korone karetua arakariria karora na uko thutha akarora mwena uyu gatira mucokerie nginya message and all that way forward kana gacira karia afatie kugera mundu gutwo mutongoria wa bururi-ini kari kuri ndenda kuga atiriri kwa ihinda riri hatirĩ na way forward gwakinya nĩ kĩrĩma gwakinya kairetu gaka ndenda kuga ũguo nĩ tondũ wa kĩ kuri undu arageria gwika to ni arageria kugayania kirima tariu mundu gwitwo senator wa kuria gwitwo Laikipia Kinyua ni atengerio muno aheo pressure ehere commission ine ya Parliamentary Service Commission no waigua no waheo ni wa matiga oguo ahea no Mount Kenya and there is a heno ndurathie na mbere wa gisiasa especially andu aria matari a Mount Kenya that is long as ni ukumacokeria mundu wao ri kirima-ini twi sawa riu koguo mareciria uria mareka through kurehe Kindiki na toguo waigua mundu gwitwo wakiri auga ri andu matiri na thina na Kindiki in fact ni mwana wao na matiri na thina kiria mena thina na kio ri ni areku ni ta eigoti ni rite muhuko wa mutongoria wa bururi na riu hau mundu agithiaga agikuraga ndu ndakininite kinya mweri ngetikia ni eguthie na mbere na kuri structure iria ciagireire atige kuoneka in as much as ni munini wake ri ndakiri muhuko wake number 2 gwire atiriri tariu ri he kindu kirathie na mbere kwina ite ciratuika atiriri no ikwehererio andu a Mount Kenya aria mahana ikuria bunge kana senate aria mahana tari afuasi kana mathire kuringana na uria Rigathi ahanaga tariu ungieheria niturie horo wa ma ndindi angikorwo ni ekweherio giti-ini kia budget kia bunge riu ni iringa ringi weringa we mwenyewe ni musumari ungi we guthira tondu riu ithe ndwarikania na Nyeri ni yakuona na to Nyeri riu oka Murang'a na ku watwira ono korwo gutuhe beti kana utuhe mubungi uriku wa Murang'a we don't care our own person arari ndindi Nyoro ni tondu ni tuwi no ahote gwika uguo na beti na gitio kinene ni tondu we women rep wa Murang'a ndireiga nduri na uhoti wa gwika uguo no ni tui mundu uyu na economics matiuranitwo muno koguo ni tui githomo giake kiringaine na mathabu koguo ungimweheria urenda kuga atia na njira nguhia wa hianyo urenda kuga atiriri kairitu kau ndirakenda biu koguo hatire na strategy ya gucokia kairitu muci ndio we forward ya thirikari no kindu kia mbere ijamba ndare president ege kindu kimwe abe sako yake advisors ameherie abe okorwo yake ndofati okorwo akiamba kwa address kia mbere ni sako ya ndwara ma ndari uria kuria witu ndaninete mieri 3 ri ukiherio tene oguo ti ya most economic advisors especially political advisors twenda korwo gwe tondu wake okorwo president uria ekire Sunday yari ajira politically ya kunyururia uria Embu mekire murajugiriria ona nie ngire na andu ndi na andu
maundu ma mothe nginya ici ciothe areka Sunday cia kuheana mbeca na gucokanĩrĩria andũ na haja karanda akĩrĩta ũrĩa ũngĩra mũndũ ona mwathi koguo na nona andũ arĩa mabangĩte ngiri icio ti angĩ nĩ aicũngwa na nona icũngwa nĩ mũũgĩ mũno ndangĩtĩkĩra gũthiĩ Embue matingĩtĩkĩra kũmũtwara ground ĩyo mũndũ megũtũngana na mũheria rĩu mekumwĩra oke gũkũ Nairobi ahana tarĩ gũcokeria iracokeria kĩũndũ kĩrĩa kĩa Embu etarĩ reaction ati ko president na andu kũgĩkorwo na andu rĩu koguo the best thing he can do as a president nĩ gũbanga wĩra na structures cia okorwo cia yambie kũruta wĩra okorwo nĩ maũndũ ma mothe mambie kũruta wĩra otherwise athira mbere na gũthaka siasa andũ a Kenya by the way metiarĩ gũthaka siasa nake rĩu mamweteire rĩu na nĩ matigire gwĩtigĩra rĩu koguo okorwo nĩ siasa rĩu metiarĩ siasa in fact imagine president agĩthiĩ kuga atĩ barabara ĩrĩa agera nĩ yamumakia mũno atĩ nĩ nditũ atĩ agera barabara nditũ ta njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ president wa bũrũri rĩu ara-address barabara cia gwake ũguo I mean it's rather than fortunate koguo no njuge atĩrĩrĩ gwakinya nĩ mwena wa Mount Kenya na ũhoro ũcio wĩgiĩ kairĩtu nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ hii nayo imeenda ishaenda hii imeenda na nderwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ben wa kũrĩa wĩtagwo chill out atĩ wicire mũndũ wĩtagwo wa Ngonyo wa Moro happy birthday right mathaa maitũ mathira mane mathira kamũico njugatĩrĩ ngĩwicaga Betty Maina happy birthday njugatĩrĩrĩ tamu ya gatagatĩ ka tamu ya Ruto ĩrakinya mweri wa kana ũyũ mwaka ũyũ ũroka 2 years and a half akwa atarĩkĩtie marĩa gũkorwo atwĩrĩire gũtwĩkĩra gũgĩkinya mweri wa kana ũyũ ũroka nginya ngasi ĩrĩa augire ya 300 cikinye mweri ũyũ ũroka na pampas na indo ciothe na matinga marĩa twerirwo magũka kũrĩma na atumia aitũ icio ciothe ciakwa citakinyĩte mweri wa kana kuma hau nĩ siasa kuma kwa tũrambĩria agecirie harĩ ũndũ ũngĩ agũkorwo agĩka haya mũtonyerĩkia ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ o ũrĩa siasa cithiaga cigĩcenjagia rĩ noguo cithiaga cigĩcokaga o ũrĩa citũire the more politics change the more it remains the same tondũ maũndũ maya marekeka thaa ici nginya kweheria andũ iturwa-inĩ cia machiamani na andũ na nĩtwarĩte nginya masenators nĩo marorete in fact masenata gwĩciria mothe ma Central Kenya mothe nĩ machiamani matongoretio nĩ Amethu Karũngo wa Thang'wa senata wa Mũrang'a Njũnyũtũ senata wa Kĩrĩnyaga nĩtwamerire meharĩrie kweherio itĩ-inĩ ici noguo na gwekĩtwo ona tamu ĩyo ĩngĩ na regime ĩyo ĩngĩ nĩũkũririkana Moses Kuria Cecily Mbarire ũyũ makĩrutwo deputy majority whip Kimani wa Icũng'wa makĩrutwo budget magĩtwarwo catering andũ acio othe matwarithĩtio through maũndũ macio mothe rĩ Susan Kĩhĩka na Irũngũ Kang'ata magĩtigithio itĩ icio rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩo marĩ right nĩo marĩ mũingĩ-inĩ na nĩo marathi na mbere na thirikari arĩa marĩ beneficiaries hĩndĩ ĩyo Amos Kĩmunya na arĩa angĩ macokire kũheo iturwa icio ciao rĩ ũmũthĩ matiraiguĩkana koguo gũcokera ũguo marenda gũcokera na andũ arĩa marageria gwĩka ũguo na Ndĩndĩ Nyoro Gathoni wa Mũcomba rĩu kwanja marenda kũruta wa Mũcomba maheka wa Njikũ rĩu that thing rĩu nĩ kũmanyararithia rĩu ona makĩria morĩa andũ acio matũrĩte njĩtĩkĩria ndĩkie na kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya na ihenya kũrĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Gathĩnji nĩ wa kũrĩa mwena wa Wangigĩ nĩ aratigirwo nĩ mamuo wĩtagwo Grace Muthoni kana wa Karuru na mathiko magakorwo kũrĩa mũthenya wa Juma kũrĩa itũra rĩa Ruko na ũhoro ũcio ndamenyithio nĩ Mheshimiwa Waithaka wa Njoro former MCA wa kũrĩa Mũgũga na koguo ndĩmwendere thayũ na thayũ mũingĩ mũno na ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ nona harĩa angĩ kama ekugĩte atĩ ũrĩa Ndĩndĩ angĩeherio Betty Maina aheo matĩ no ena capacity ya kĩrĩa niĩ no ngwĩre mabibibiũ ũngĩruta wa Mũcomba wĩkĩre ka wa Njikũ tũraria ũhoro wa chairman wa kĩa justice na constitutional affairs maũndũ megiĩ katiba mama ndangĩhota aya ĩyo yuma baratha njĩtagwo Wahia Nyũtindia thayũ